Mwaleko Muruthi wa Jabanduri wano kiongithia Oyuka gusera gwakwa wagiriteke Oiwega tutingira ratarumeri Here ni wa tripoti Geithia dama Wadama mobile spares Ega gusogo daga taririkana Patoire ujira gatewe na mudungi Inya unyonagie bisa senyu mwitoro Pendaga kwekoro no diateye mwihoko Pendaga kwekoro no diateye mwihoko A brand new one Oshue etago nyoko ya Jerry Metaboine ya kameme kayo kamoige ate ahiki ni arume I don't understand it But haidhuru tokiuge ate idhuru na neguo nyoko areda Metaboine ya kameme kayo kamoige endere hoka we mwega and a very happy beautiful successful full of God's favor new month. Tafarira ne agushajamuka wakiria kwa ndirona makinyete na njira njege muno wakiri mweshimiwa kagucia kuma koria mukoro-ini ari guku nigetha tukorwo tukinoroke watho muira ngureha biru igiri na ne agukoro na wakiri ari angi magukorwo magikinya Dr. Adrian Nejo anytime should be here of course wakiri Ndegwa Njiro nitugukorwo tukiria horo wa government e-procurement system Nitukorora horo wa Rogue Hospitals in SHA ripoff. Nitukorora Katiba Day. Eo na direciria wakiri mundu gwitwo producer Abuni ashokera akogo tuguthi haria devolution governments. No nitukorora what about the Katiba Day? Hihi hari kiuria a bit serious na tuhige na All right. Views share Mheshimiwa second deputy president Rigath's interview of course last week. Anything that you would pick? How was the topic kana interview yenagatia tugothi tuthiete uguo no ega gukwira ati duka yothe hakuhi nawe ugakorwo ukigura ngimeo ya Spencer na maundu magagikorwo me very good and very nice. Hey Sop maratwira atiriri mena mugunda very prime project ino ndungitigithia Hyssop Properties ati mena mugunda marakwira ino ni investment opportunity harewe ukigura marawita Bahati Greens ndagika 25 kuma Nakuru CBD 50 by 100 ukaenderio mugunda wa 429,000 na no mari na njira ya kuriha kahora kuringana na muhuko waku varavara ni graded bacon kwina shukana bacon jigekirwo kwina security perimeter fence kwina mai na kwina thitima na niko ndungiaka kana urime kana ukomborithie kana ugure ningi wendie tondu uri gukigura mugunda nduguyithagia mugunda ti ngari hura namba eno 0758707050 0758707050 ndirenda gucokereria na wakiri nigetha tucoke tuthomero neza ithano na ndagika 59 Matha ukimenyithio ni St. Paul's University. Karibu St. Paul's University. Urucio rwega ruthondekagwo na githomo kiega. St. Paul's University turina kothi makiria ma 120 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano. Na riu turina kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na riu nituragwetera September intake tuhurire thimu kugera 0701 079 406 kana rurenda-ini rwito www.spu.ac.ke. St. Paul's University githomo kiega marehi mafashirire. Karibu St. Paul's University. Alright, guko ni kwa kamemeka kamuige na ndirikira ngikwira muthenya wa Friday ndugakiriganirwo twina date ya gucenjamuka na twigangarire kuria gukwetwo Githurai 45 tukihingura duka njeru ya Dama Mobile Spares. Githurai, are you ready? No abawo karamu na kairatathi nyambe ngonengere na beno ya Hyssop Properties ni 0758707050 0758707050 okoro ukigwatira mugunda kuria Nakuru County Bahati Greens maragwita Bahati Greens. We are many hustlers morning, dreamers are lunch. By 3 p.m. tushakuwa mimlods. Nogize kiingia, content inashika. We move fast tukichange lanes. Ndio kesho iko soft life, leo tunaingia grind mood. But no matter the mood,
bank tunahitaji ni yenye na switch na sisi, yenye iko already where we are and ready when we are, in our pockets, on our time na speed yetu, one built not just to keep up but to move with you in every mode. So uko mode gani? Download the new KCB mobile app and switch on your mode today. Taikaro uguo uimagine ukiamukira unlimited internet na shiringi kifao tu. Safaricom Be Live irakuhe ithaa rimwe ria kuhuthira data hatari limit. Uraheo wiyathi wa gutumira internet ukeherera stress na Safaricom Be Live. Kumenya maigi megie Safaricom Be Live ikara mitambo-ini ya kameme kayoka muingi. Jitayarishe kwa non-stop adventure hapa Star Times. Kutana na heroes wapendao na jitose kwenye ulimwengu wa burudani na ujienjoy. Burudani kemkem kutoka Kids Channel za ST Kids, Jim Jam, Toonami, Da Vinci, Baby TV, CBeebies, Boing, ST Tunes na ST Kids Plus kwenye decoder yako. Yote haya kuanzia shilingi 329 kwa mwezi na aerial decoder kwenye Nyota package, ama shilingi 549 kwa mwezi na dish decoder kwenye Nova package. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu. Tumia *858# kwa self service ama tupigie kupitia 0730710077 ya customer care. Hii holiday adventure inaanzia nyumbani. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neza Vita na Dagiri Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi nguranisha diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena hostel cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Masherere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. TIBS College, a highway to future success. Kulikuwa na mkrabi mwingine ndio huyu alikuwa ananitafuta weekend. Uko umemaliza try. Ai jamani, okay, dhokera huo. Alikuwa anatafuta anti wa mafomu. Ikabia nimelala naomba. Urenda na yuki hapa tuende kwa Jemima. Alikuwa baka na plan B. Hey, sasa hata heri mimi. The one is coming to an end. Tuende ya yuki. Kama umechoka tuende Jemima. Okay. Basi wacha ni watch Netflix. Ona wema. Imona de wali karianyu. Wacha mtu wetu wa forma kitutoka. Atemoe pia pressure. Abotige pia pressure. Nimedanganya. Dai ndia. Spoke nothing but the truth. Imona de wali. Emotara choro kama kitu yes. Tukajue. Tibi nimedhani nimemaliza try. Una adabu. Huyu hata siku analala. Nadhani Kinya. Hello. Updates. Bwana Oyoge. Ama basi toka tuende ya Jemima. Toke. Akwambia tokea form iko. Twende KICC. Unajua nimekuacha labda. Okay, si mingi hivyo. Si mingi lakini shwari. Sasa kama tunaenda Ngemi. Kwa nini sikuulize form? Muli recruit Ngemi nikawapeleka. Kuwapatia inachangwa nini? Momentum na ile courage. Yes. You know, you can hype the crowd nikawapatia. Sasa ilikuwa mzoeo. Ama tuende kwa Jemima. Lakini wewe ndio ulituzoesha hivyo. Right? Yes. Kama moro. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora, kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka pale State House. Sasa ndio pahali ya corruption, gharama inakuwa kubwa sababu pesa imeenda, ile huduma ilikuwa inatarajiwa hamna tena. Tuna gikundi kiria giaturaga boy kamiti kiarutia wira mataheagwo mushara, kutoka kukula kielekea mali anararanga akapigwa risasi hata ikatokea huku nyuma. Oma uigirireku no shaba Okireherwo ni Farmers Choice. Arutwo a tene kũrio macokererie thukuru-inĩ iria mathomeire kũhũra njeki arutwo, na MCAs kũrio matigage kũhĩkĩka kũhagũra magavana matarĩ na mĩthingi mĩrũmu. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ritana nĩrĩkĩtio kũrĩ arutwo a tene thukuru-inĩ itiganĩte kũhũndũkaga na kũrĩa mathomagĩra nĩguo makahũra njeki mathomo thukuru-inĩ icio, ta ũrĩa tũratarĩrio na mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũke wa Ng'ang'a. O rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũgiginyana kũramata gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũcoka mathukuru-inĩ marĩa mathomagĩra nĩguo kũnyita itemi rĩa kwambatĩra gwa gĩthomo. Koguo tũnyitanĩte ithuothe tũke tute wĩra mwega gũkũ. As a school patron ngoretwo gũkũ mĩaka mĩingĩ na tũkĩnyitithania alumni association ya thukuru ĩno nĩgetha tũteithie ku uplift thukuru ĩno. Twokire rĩrĩa yendaga kũhingwo na rĩu nĩ tũkĩte tũgacenjia uniform, tukamagũrĩra desk, tuka renovate classes na in support ginya ya our MP na andũ a area ĩno na alumni nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno wa ku uplift thukuru. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩikio nĩ arutwo tene a thukuru wa mũthingi wa Irĩndĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ũthaya hamwe na kĩrabu kĩa Rotary kĩa Juja. Na maũndũ marĩa maingĩ tũririkanaga nĩ rĩrĩa twarĩ anini, na rĩu tũkĩte gũkũ kwĩ Rotary rĩ tũkarehera ciana ici iratũ rĩ, kĩũndũ kĩrĩa tweka mũthenya wa ũmũthĩ ciana ici tikanai kũriganĩrwo. Na koguo ona twamatara rĩmwe ona ti gũtara, athũngũ maugaga atĩrĩrĩ, people may forget what you gave them but they will never forget how you made them feel. So Rotary nĩ yatũma ciana ici ciigue ciĩtĩkĩrĩkĩte. Ndio nĩ kũria andũ othe a wendi mwega thĩinĩ wa bũrũri, nĩ tũkwenda tũcoka mathukuru maitũ. Tũrega in 21st century the best inheritance we can give our children is holistic education. Tũtingĩhota gũtigĩra national government, county government, no nginya tuyũrie as a community. Koguo nĩ tũroria kũrĩa wathomeire, go back to that school. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arutwo a thukuru ũyũ makĩgunĩka na iratũ na tauro cia ũtheru. Na nĩ twakena mũno nĩ tondũ nĩ matũhera na airĩtu aitũ tũindo tũtũ tondũ nĩ tũramagwo nĩ kwĩgũrĩra, tũhota kũmahũra tũmekĩre nginya mĩrĩngĩti, no rĩu nĩ twareherwo indo ici. Tũracokia ngatho tondũ wa kũreceive ageni arĩa mamotivate ciana citũ na njĩra nene mũno na kũmahe iratũ kuma PP1 nginya grade 6. Ngĩribotera kameme kayo ka mũingĩ kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Irĩndĩ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũke wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũke wa Ng'ang'a. MCAs bunge-inĩ itiganĩte nĩ marorio matige kũhĩkĩka kũhagũraga magavana rĩrĩa mamakuruhania na ũcuke wa mahĩtia matiganĩte. Senator Alexander Monye Mondege arauga ngucanio imwe itibatiĩ gũkinya gĩkĩro gĩa kũhagũra magavana ta ũrĩa Macharia Mohamed nake aratarĩria. Senator wa kaunti ya Embu Alexander Monye Mondege nĩ ũrĩte MCA kũgĩaga na ũigĩrĩrĩki mũkinyanĩru na kũrũmĩrĩra mawatho ma bunge cia matura rĩrĩa marambĩkana gũtemania ndereti cia gũtitimũra magavana kuma mawabici-inĩ mao. MCA no angĩmatuke serious na MCA tafadhali nyue mũrĩ arata akwa muonte Kenya ng'ima mũtigetĩkĩre kũrũĩra assembly governor mena mavitia no mavitia mana ikuo kwĩ kĩndũ tũragia 230 ya MCA mavotire, koguo mavinda mengi MCA mathi kũvoti makariganĩrwo nĩ 230 makambia mbara marĩa mengi makamavenereria na vuni wakovena mũrigo mũrito, koguo tiguo utena 230 gutigo cirengithie mbere na kwa governor na maviti toro riu ni evitia ya wageni ne muno kwani kwa advice MCS lemo athi kuimbisi governors tafadhali mundi yenu irundi chini. Mondege atarĩte MCA marumagĩrĩra na makofia makinya marĩa matacukagio bunge-inĩ ya Senate nĩguo kũrigĩrĩria gĩconoko kĩrĩa kiumanaga na magoti. Matingi voice tu macokie no this news about mieri ĩrĩ mithiru governor wa imbicitwe no ni andũ mena affidavit no ni nganje titia ruta iro kwagirite no matia imbicira governor thinu nyumba ya
ya MCS igakwya ivune muno nathie gotire aikwena kutionda tukakwa tukitairo riko trende anali mwe zitu anathi kuvale tukuthi kuvoti mjandara wote watuvitanitie twakwa tuna thina ni marorie muvano wa senators kwa tukuvana Senator Mudigi agikinyiriria kuga magavana minister na andiki akaru no nginya maretagwo macokie ciuria bunge-ini ya Senate niguo muingi umenye uria maratumira mbeca iria makoragwo mathukiirwo uvoro wa kumeta magavana no ngetumetage nigetha macokie ciuria nundu auditi mararutaira Jumatano cabinet secretary kwa tukatiga kumeta no ngetumete nigetha tumaurie maundu mamekite na mamatekite nigetha mere mwingi wa Kenya marutaira ate koguo tutire turarugama kumeta no ngia Wednesday tusamone cabinet secretary nigetha tuonie mwingi wa Kenya anu marutate ngiribotera kameme kau ka mwingi kuma county-ini ya Embu ni njitagwo Macharia Mohamed nĩ ngatho Macharia Mohamed na muthia thirikari nerorio ikinyanirie motaro makiria megie mawira ma kothi cia moko thiini wa thukuru iria ciekirire mathomo macio ma kothi cia moko iri njira ya kunyihia namba ya arutwo aria maraga mawira thutha wao gutiriha mathomo maya. Rose Mwangi mwandiki witũ wa mohoro nake no raithiranici hingo ya kuhumba thumbiko wa arutwo 250 aria makoretwo magithomera kothi cia moko cukuru-ini wa Hills Institute mwena wa Thika niria atongoria cukuru ucio marakorirwo magiikia ritana riu. Bernard Mureithi murugamiriri wa Hills Institute of Technical Studies mwena wa Thika na thirikari itukinyire kuria macukuru-ini tondu hena group nene muno ira graduate every year na arutwo aya ni marauma na skills nyingi muno na thirikari ingihota kuingira kuria macukuru-ini ihote kugucia arutwo acio ona housing program ino no ikorwo iria yagiriire na arutwo aya ni makuhota kuona employment iria ikoretwo iri thina munene muno thiini wa bururi uyu na our technical colleges ni twihariirie tondu wa mbere ciana ici cikiuma ni turakorwo tucihete skills iria ciagiriire na skills ici no cihote thirikari ingihota gukinyira arutwo aya ni makuhota kuingira program-ini iria nyingi thirikari iri nacio na ni makuhota still gutwara ciana ici na kuunja. Arutwo acio na aria makoretwo marugamirirwo ni kigina kia NGCDF mwena wa Juja magitugirio uria makoretwo mahuritwo Jekin mubunge wa mwena uyu kwitukira kigina kiu. Saidia juu nimepata basic ya naweza fungua kazi ya salon, nimepata more knowledge kwa nyumba zile tunapigiwa simu kuja nifixie hii kuja niinstalia hii. Mubunge Koiburi eranire guthie na mbere na kunyitirira arutwo aria mararikia kirathi gia kana ende makaga mieke ya guthie na mbere na mathomo na ne hotoroire ikinya ria kuya ciana iria ciaga guthie university tugacingeria kothi-ini ici cia moko nigetha makahota guthie na mbere na muturire wao makahota kuyandika wira. Ni ndambiriria ku recruit andu angi 250 aria megukorwo makiingira mieri iri turorete nigetha mahote kwambiriria kothi ici matige guikara mucii uguo tugakira aciari othe na ciana ciothe cie mucii tari undu ireka metikire kwijiunga na kothi ici cia moko nigetha mahote guthie na mbere na muturire wao. Wale wasasi tuko hapa tusiseme mtoto amemaliza form 4 sasa anafaa ajitegemee, tujaribu kuangain. Kameme kauka muingi Juja jitagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Wakiria burutire. Radi mararĩrĩria kĩaya. Hawa anasema. Okay. Alikuwa recap ya weekend ni mingi. Amodo harĩa ararĩ. Ai bado maranyuaga murati na kaurio kuni nikega. Nano akimende wakaria ri. Abuno tirana no mene turenda athome duci ndegetha aikare kera kanya mutukaragia tarathi. Ngokwira gatere Stacy. Kam jeshi number 2 jeshi kam jeshi happy mafomu number 2
Tima form number 2 failure kwaga mulima fesire akwira ni gutukire ndamuraga he ukamuthie na Adequate Safaris ngohe gite giakwa ai turenda hari ori aya ndamura ni ndirakiona ta nguthie no ngi ndiriuga ndenda kuikara ndimwenaine na Ngai wakwa aranjera riu Jemaima ndamura Jemaima anjera Jemaima ndiramura ndiraima Jemaima ni ndiramwitaniire muno ni ngathi wengi riu andumira kanyamu kaya aranyua nyumba ati nigetha ndimuigwire na ndeciragia ni yogati ati nigetha njuge ai ama acha tu nitoke nika kuna bamba mukorore masani ya sherehe walio nyumbani walio nje kesi ni ile ndiramenya ninatoka online with immediate effect rekera thimo gatege kuna time nilipiga ikaniambia divert WhatsApp sasa nikaenda offline ani reterira acha basi tuende KICC mbali umeni convince acha tu basi nitoke mutikerekereria na wadora mathie ta kanitha ri makiaria adora mari kanitha ona andu akanitha matikiheo nafasi riu ona makiuge kaundu kiuge taturare kwa Bishop JJ akire karaka igwate ni ndinani ona no nginya njuge kuria ndari mushera na mumera gwatea ni mwitikiri riu ni njitikirite no athikiririo maroiga hu mwalimu ni very strict graduation hata utai kujua kama wanafunzi wamepata job kama tulielewa atuangalia riu turacokereria nayo hakiri ekanyingate mikoro no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathainĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a famĩlĩ me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu nĩ mawĩigui mega. Aya wakiri nĩ wa igũrũ thank you muno nĩ kĩrĩa ndĩronire kĩa maũndũ macio mothe ma weekend no macio igua mario mau mothe mwaria yes no mbica ya Stacy ndĩronire anyitĩte gĩkombe gĩake anyitĩte ngirathi nĩ ndĩreciragia nĩ ya kahũa rĩu kũringana na ndĩraigua mũkĩaria rĩ kana no Stacy ya mũndũ angĩakũmenyire kĩrĩte Kenyatta kiu kiari gikuhe muno ai ukwana socks Stacy ugetha kura ndirathie weekend gutware kanitha nĩ to balance gi student cia wa Kiruba University na riu rwona ati student irenda ati guthie PE na lecturer makirie mwalimu na professor Mwanjirisi wa university ni kumark kazi yako na university no negereire arutwo ingi ni yagereire mzima back then mokete hajoru ya kothi makajambia muno nigereire Gathaiya nigereire Njogua Shira na Mwaura wa Wanjiku na Kezia wa Kariuki have a very quite a number na Kissinger akorogo radio na ha rugongo wangicwa Kariuki ni ndimuonaga ni atuikire matha yacokire mwena wa Jesu karibu sana ya riu ngwenda kuuga weekend ndari kuria giathugu on Saturday yes twari na birthday ya Fathamburu Fathamburu birthday yake etagakurwa kamagurira gia kuria akamahumba ke kamaundu mega riu twari nake kuria giathugu na twari na kuru we meguthi gukinya makio magana meri ma 50 na ni twakimatugire muno yes ni undu ona ni thiaga oro mwaka akuru acio maumite kuria mwena wa Rugi wothe na kuma kuria Gikondi mwena wa Karafa turacoka ningi muthenya wa ira tutiragithire kanitha kuria Ongatarongai yes na one time haya murare kanitha kana murare one time turari na wa Munyoro kanitha turathie kuria PCA twauga murare kanitha na one time iranyitanire cieri twathie kanitha kuria PCA turari na Reverend bro wa weru nake niwe uratuikaga ordained yes tuma ku turagithio Ongatarongai town turathie one time yes na nigwenda gukiuga kuria mashinani mukurwa-ini no turatwarithio horo ngwenda kwira andu KMTC ni turathie kuhingura yes in the next 1 month wow
na koguo na tucoke twambĩrĩrie mwaka ũngĩ mwerũ. Turahingũra ĩrĩa tũrarĩkirie gwaka, tucoke twambĩrĩrie mwaka ũngĩ mwerũ tureta student village, onaguo nĩ ũkwambĩrĩria oro mweri-inĩ oro ũyũ, na gakĩndũ thoko no tũkwambĩrĩria, nĩ nderĩte andũ nĩ twahotete gwetha mbeca icio, na pia njoke njĩre andũ a gakĩndũ nĩ njũĩ nĩ tũrakĩrĩ na gathĩna rĩrĩa kũrarĩ na mbura, ũhoro ũcio no tũrarora ũrĩa ũgũtuĩka solved. No tũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo mũtwe wa thĩ. Mũtwe wa thĩ nĩ kũrĩa Kĩhate, na kũ tũrathiĩte gũtwara contractor nĩgetha acoke kwambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa arutaga kũu nĩgetha athiĩ akĩrĩkagia barabara ĩyo, na nĩ aragĩcokirie arĩ site, na to wĩra wa barabara tũraruta kũu, thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ othe nĩ tũcokete ningĩ ũhoro wa thitima. Koguo nĩ tũroya coordinates thĩinĩ wa matũra ngũrani ngũrani, tũrambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Tambaya tũikũrũkĩte, tũkĩtie ũguo rĩu na rĩu tũkinyĩte mwena wa Mũhĩto. Koguo andũ a kũrĩa mũtwe wa thĩ, Kĩhate, Icamara na kũrĩa kũngĩ arĩa mena especially cia drop nĩ mũgũkorwo mũgĩtuona mũno tũkĩoya coordinates kũu, ona tũgĩthiaga mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa Gĩathũgũ, ona kũrĩa Gĩkondi, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũka thĩinĩ wa matũra maingĩ. Then twina barabara nao tũrathiĩ na mbere na gwaka ya kilomita 45. 30 seconds wakiri. Barabara ĩno itũ tũraka ya rami nĩ kuma harĩa Icamara tũikũrũkĩte ũguo nginyagia oro kũrĩa Gakonya, tũgacoka tũkauma harĩa Rũtune tũkambata ũguo nginya Mĩhũtĩ, tũgacoka tũkauma handũ hetagwo Maceno, tũgathiĩ nginyagia Ondia kũnyitana barabara ya gũthiĩ kũrĩa Karatina. Bara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami, na tondũ kũrĩ andũ maragĩciragia kana makauga atĩ rĩu wĩra mũkũrũ-inĩ nĩ ũkĩrutwo tũraka bara ĩyo. Barabara nĩ ya 2 billion, na ngwenda kwĩra andũ atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, na ũngĩthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 26 kamũhari ga 12 gatwĩraga atĩ Isaac ahandire gũtarĩ kĩmera na akĩgetha irio nyingĩ mũno 100 fold. Rĩu ithuĩ tũhandaga na Ngai agatũmereria, kana kwĩna kĩmera kana gũtirĩ, na indo icio gakorwo ciagĩrĩte. Madam wĩtagwo wa Joy, na Joyce nĩ akũrĩa Karĩndĩ, nĩ marakũgeithia. He mwanake wĩtagwo Ndonga nĩ akũgeithagia mũno ũyũ, aumĩte o kũrĩa Kaheti nake, na kanjĩra tũgeithie Grace na David wao wa Spark Electronics kũrĩa Kagio, na acio nĩ macambĩki aku. Kũrĩ andũ makĩnjĩraga we ũkĩgeithagia oro wang'ania, ngeithagia arĩa manyandĩkagĩra kana othe, ona ngeithagia arĩa manyandĩkagĩra makanjĩra ndĩmageithie, na ningĩ mangĩandĩka othe ndũngĩhota kũmageithia wakĩrĩ. Wereke tuge nĩ niĩ ingĩbanga ũrĩa ngũmageithia rĩu koguo nĩ mũndũ ũragĩthikĩrĩria rĩ no wega ũkiuga nĩ arathikĩrĩria nĩgetha ũkinyita ũhoro. Thank you, karibu sana twĩna wakiri ũmũthĩ enyuĩte water, maĩ mothe ndĩreciria kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo my son Daktari Adrian Kamotho arĩ haha omĩte ta Karĩithi, na keroneka ndarendwo gũkinya ngo ũmũthĩ angarĩtwo hianana nake Mathara Alexander no mũrora ũguo ona ndarenda gũkinya ngo eci maracira utauma mwega, but it's a new month anyway. Hi my son. Hi, good morning. You look like you don't want to Good afternoon actually. Good afternoon. Nĩgũcenjirie nĩguo mũthenya nĩ ũkinyire nuthu. Ndĩrenda kũgio nĩ mũndũ onawe ũmũthĩ. Acha niĩ ndũĩ rĩrĩ niĩ ndirĩ pressure. Niĩ Ngai nĩ aheire thayũ mũingĩ. Koragwo horeire. Ũguo horerete. Tũgakuona. Unless you come on your own. Someone crosses your own. Karibu sana. Yes. How was your week? My week was good. Ngai nĩakũmenyereire. You looking very nice. Thank you. Very sharp. You also look outstanding. Outstanding. Yes. Thank you. Oh yes. Yes. Na wakiri tuno wake mwana mheshimiwa. Nake in his own style. Smart casual. Hana wega. Smart Tommy Hilfiger. Very good. Nĩerutanĩirie. Karibu sana. Geithia mũthikĩrĩria. Na ngakena. Yes. Nĩ kũmuona rĩngĩ. Thank you. Including our digital mistress. Yes. Stacy. Who dealt with the people who won the questions last week. Yes. Oh, nĩ makinyĩirwo nĩ cash. Mũnene kaĩ warĩire mbia. Ciakinyire. No tũtingĩtekera. Nĩ megũgĩtwĩra magĩkorwo. Tũtingĩtekera kũrĩa mbeca cia Wanjikũ. No nĩgũgĩtetera Stacy ũkĩmũikia commission. Nĩ arutire wĩra mwega. Nĩ arutire wĩra ũcio. Nĩ arutire. He's a gentleman. Arigwo commission. Nĩ arugire wĩra. Ũhoro witũ na Stacy rĩ. Ũraũtire naguo wake. Stacy tandora wega. Maũndũ marĩa mothe ũkũnjĩrĩte ũngĩndũga.
Akwĩraga tondũ ndiuma kuo. Nĩ propaganda. Ũkwĩraga tondũ for lack of something to do. Bĩbĩti tondũ ndarakwĩrĩte rĩ na nĩ nierire rĩ. I doubt. Ndũrekererie ũhoro ũcio. Wakiri nĩ ũthũkĩte. Atĩrĩrĩ, nĩwonire kũrĩa tumire nake? Nĩwonire kũrĩa angĩrire? Akũgĩrire kũ? Wonire tũkĩaria kũ tũgĩũka? Nĩũmenye ũrĩa tũkwaragia. Tũtiende tũherete. Rĩu koguo we tiga kũhũthĩra ũmboca haha. Reke wakiri Dr. Adrian Geithania, ndagĩtarĩ Geithania. Yes. Igageithia mũthikĩrĩria na njĩra ya mwanya na ngakena mũno. Yes. Nĩ tũcemanagia na mũthikĩrĩria kũndũ na kũndũ na it encourages me atĩ kwĩna wendi mũnene wa andũ gũkorwo makĩthoma watho. True. Andũ nĩ merirĩirie mũno kũmenya maũndũ megiĩ watho na twacemania na andũ kũndũ kũingĩ nĩ manjĩraga nĩ mendaga mũno nĩ matanyaga program ĩno ĩkinye na ihenya. Well done. Nĩgetha tũkorwo tũkĩmanora. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Yes. Rĩu mũthikĩrĩria tondũ twĩ gũkũ nĩ tũgũkũhe kiugo kĩrĩa ũngĩrĩra ta kothi. Yes. Very good. Karibu sana. Nĩkĩo tũka gũkũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma kĩwatho. Watho nĩ kĩndũ kĩa bata. Yes. Bũrũri wothe na institution ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩakwo hatarĩ mũthingi wa watho. Watho nĩguo tũtũirie. Yes. Rĩu nĩkĩo nĩ twendaga tũkerutĩra rĩrĩa opportunity yoneka tũgagĩũka tũkaranĩria na mũthikĩrĩria. Rĩu ũgĩthiĩte o wega. Karibu. Na ngakĩũrũra bũrũri hapa na pale na ndathikangĩrĩria ũguo rĩ. Yes. Harĩ ũndũ ũmwe ngoretwo ngĩnote hakinya maũndũ ma terms. Kwĩna terms cia mĩthemba na mĩthemba. Ũkaigua kwĩna one term. Acokera rĩngĩ. Ũkaigua kwĩna two term. Ũkaigua kwĩna quarter term. Kwĩna no term. Ũkaigua kwĩna long term. Kwĩna no term. Kwĩna no term. Ũkaigua kwĩna quarter term. Rĩu mĩthemba ĩyo. No ũndũ ũrĩa wa mwanya nĩ atĩ warora statistics ũrĩa ikoretwo igĩthiĩ nĩ koretwo gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo hemorrhage ya kuma andũ a one term magĩthiĩ two term. So two term nĩ ĩrarĩa mũno thutha ũyũ. Two term nĩ ĩrarĩa na ndĩrakwĩra ũguo based on data, on statistics. Wow. Good to hear. Na nĩ numbers don't lie. Na nĩ tũranyita mbaru andũ arĩa othe maroka two term tondũ ndũĩ ona mũndũ wetagwo Saũlũ rĩ atũraga no he hĩndĩ agakĩgweta nini he hĩndĩ hakinyire agĩthiĩ kũrĩa Damascus akĩringwo nĩ ũtheri. Rĩu akĩrĩa mũgate akĩhingũka maitho. Acio nĩ arĩa marĩa Mau. Acio marĩa Mau na kũrĩ o nao marakĩrĩa mũgate makahingũka maitho. No kũrĩ angĩ ona matarĩte mũgate bado no mahingũka maitho. No mahingũkĩte maitho na magagĩthiĩ na mbere na kũmenya atĩ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ mega. Warũthĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kuma maũndũ ma gĩthomo, kuma maũndũ ma ũrĩmi ũkagacĩra, kuma maũndũ ma barabara rĩu nĩ ũrona matinga me everywhere. Bũrũri ũyũ hana tarĩ site ya construction na bara irakwo guothe nginya kwa andũ arĩa maugaga atĩ nĩ a one term na tia nĩ a two term to nĩ a UDA. Ũguo irakwo nginya gwakagucia. Irakwo mũkũrũ-inĩ. Ĩni. Yes. Mũkũrũ-inĩ nĩ gwakagucia. Acha kũrĩ andũ aingĩ. Kũrĩ athikĩrĩria bata nĩ mũthikĩrĩria. Kũrĩ andũ aingĩ maikaraga kuo. Wanjikũ nĩ moi. Bũrũri ũyũ nĩ witũ wothe. Andũ acio makoragwo kũu rĩ makoragwo macagũrĩte. Ona ni no ndĩ cia kũu. Ndikana ũranyita. Makoragwo macagũrĩte. Onawe akorwo nĩ cia kũu. Cia yaku irarũgamĩrĩrwo no kagucia kũrĩa bunge. Kũmenya kũu nĩ kũrĩ kĩrĩa nĩ kũrĩ governor, nĩ kũrĩ senator. Rĩu rĩ. Ũguo thingĩtuga nĩ kwa mũndũ. Rĩu rĩ. Mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra mũkũrũ-inĩ rĩ ti governor na ti senator. Nĩ kagucia wikarage hau unyitite wega. Nĩ njue hati gũkenagia mũno no ũguo nĩguo kũrĩ. Aca niĩ ndina thĩna nawe. Na no ũguo kũrĩ ikaraga. Niĩ ona ngwenda rĩrĩ. Niĩ ona ndĩrenda ũthiĩ two term.
kana uge ndå kwenda tutam nä kwenda tutam kana ndå kwenda ä ra må thikä rä ria ä ra må thikä rä ria kana å kwenda one time kana tutam we ndå rä na uge ndå ngä cokia tondå nä renda tutam koguo eventually ithuothe tũgakorwo twĩ tutam onawe no ũgoka tutam we ndå rä na uge ya kura ya må kå rå-inä we kura yaku nä kaganda introduction nä yathira karibu sana ndagĩtarĩ na no igå rä a ndakä hå gahå ndĩrenda ũgeithie iyo matha ndahå gahå gio nä mumo onokorwo twanathoma na wakiri kagucia rĩ amenyage ndĩ mũthuri his older brother or your senior nĩo ndĩmuonanĩre mĩaka maita merĩ fantastic no harĩa Ngai aheire riri introduction yaku ndĩrakuongerera second tu cia kũgeithia maitũ itwe kaganda na wathĩke nĩ kũgeithia maitũ nĩguo ũrĩa wanyiha cuba gĩtina ũgũcoka kũrehe thĩna gakũririkania mathĩ geithia maitũ geithia maitũ etagwo Eunice Wambui Njenga kũrĩa itũra rĩa Kaganda nĩ kuarĩ na akĩrĩ thayũ nĩ tũkwarĩtie nake nĩ aikaire wega na andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria ndiumere karibu nĩ tũgũcira na twaragia nake tũgatiga mũthikĩrĩria atue itua mũrĩ ũrĩa kwenda tondũ information is power wĩra witũ nĩ kũhe mũthikĩrĩria information nĩgetha twamũhe information nake aikare ebangĩte amenye aigue na matũ make na rĩu aigua rĩ rĩu mwĩcirĩria wake naguo ũkorwo ũgĩcenjia na tũgakena nĩ ũndũ wa feedback ĩrĩa maratũhe nĩ ngenaga ndaigua athikĩrĩria nĩ maragĩthiĩ magĩteithĩkaga na njĩra nyingĩ njoke njuge atĩrĩrĩ kũrĩa tũkoragwo rĩ kwa Transport Licensing and Appeals Board na nĩ mũraruta wĩra mwega thank you no tũratungata na andũ arĩa othe mena issues ciĩgiĩ transport licenses kũrĩa andũ makoretwo magĩũka licenses ciao ciauma the old system ĩrĩa yarĩ kuo ya Kenya Revenue Authority to marũa tene maheanagwo nĩ KRA magĩtransit to NTSA kwĩ classes imwe cieheririo na magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno magĩetha wĩra koguo kwĩna solution mangĩũka kũrĩ ithuĩ okorwo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa online digital taxis ona no marateithĩka okorwo nĩ andũ arĩa mena mathĩna megiĩ ngari okorwo kwĩna suspension maũndũ ma mũthemba ũcio tũtuithanagia cira na kĩhoto na tũgatigĩrĩra mũndũ wothe nĩ aiganĩra na bũrũri witũ nĩ wakũra tondũ sector ya transport nĩ sector ya bata mũno rĩu angĩkorwo hena andũ mena thĩna wa mũthemba ũcio ofici cia Transport Licensing and Appeals Board cirĩ kũrĩa Transcom House second floor na mathiĩ kũu matigwo gũteithĩka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri na njoke nĩ ngwenda gũ-congratulate mũthuri ũrĩa appointirwo nĩ president ta chairman wa Kenya KU Kenyatta Hospital Referral Hospital Dr. James Wambo thank you nĩ arapointirwo na tũkwĩhoka nĩ ekũrutĩra andũ wĩra na njĩra njega nĩ mũthuri wa kũrĩa gwĩtagwo itũra rĩa Gacoco koguo itĩ no iraikara igĩcokaga na kũrĩa mũciĩ tũgacokia ngatho kũrĩ president tondũ itũ nĩ atũhete nyingĩ mũno na ti ũndũ wa mũndũ hatirĩ atĩ ũndũ mandĩkanĩire na mũndũ kana makĩrĩkanĩra na mũndũ nĩ ũndũ wa wendo wake wa andũ a bũrũri wothe kwambĩrĩria bũrũri wa Gĩkũyũ na bũrũri wa Kĩrĩma na kila mahali asante sana tukĩgweta Kenyatta University Referral Hospital ndeci nĩ wega hĩndĩ ciothe tũga celebrateaga ngatha itũ ĩmwe ĩtagwo Professor Olive Mugenda tondũ mũtumia ũcio nĩwe wambĩrĩirie thibitarĩ from scratch na nĩ fundraising yekire nĩ andĩkire proposal ĩkĩona mbeca cia kũmĩambĩrĩria na aramĩakire aramĩkinyagia hau aramĩkinyirie unfortunately of course nĩ tondũ wa wathani mũru ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici maramweheria na matharau mũno thutha wa gwaka thibitarĩ ĩyo kuma scratch yakinya hau ĩrĩa yarathi ya kwambĩrĩria gũthondeka cancer center mũndũ ũgwĩtwo Professor Mugenda areherio kũracoka kũrarehwo mũndũ ũngĩ maũndũ marĩa arerirwo eke rĩ ũgwĩtwo kĩambia maũndũ marĩa arerirwo eke rĩ araremwo nĩmo
arora nginyagia mismanagement ira ingira thiini wa thibitari iyo ri araremwo ni uhoro ucio ara resign tondu gwathicokire gukirehwo mundu ungi we wa kuma okiatongoria thibitari iyo andu aya muraigua marauma na guku ndikwenda kuga undu ngihana to kumenereria andu but ni kwageire uhoro wa kwenda guthukia thibitari iyo na muthuri ucio racagurirwo ri ni ndimui no nyende ethe namba ya Professor Mugenda amwaririe nigetha amenye wega kiambiriria gia thibitari iyo na mubango wa thibitari iyo tondu ona gutwika ni institution ya thirikari it is also a very special institution tondu nikio kiari kia professor riri ari kuria vice chancellor wa university UK University na hindi ndari member wa council 2006 rira professor andikaga that proposal ndari member of the council ta student leader chairman wa students koguo ni njui kiambiriria kiu na professor ni ahotete gukiambiriria thibitari nega twika kiria gitwikite tondu hindi ni kwa kiri na environment enabling environment hindi ya Kibaki ni warekagwo o exercise meciria maku no hote gwethera bururi akiandika kuria Japan JICA ikiaga guthie through agicoka akiandika China igithie through akiona riu mbeca cia gwaka thibitari yo koguo is very important bwana wakiri doctor muthuri ucio tondu ndirigwa to kumumenya ri no guhe namba ya professor amwaririe nigetha services iria iraheanwo thiini wa KUTRH thibitari ndigakue na itigacoke thi tondu hari gitumi kinene muno kiratumire kiambie herere tondu maundu mangi na mangi aratindikagiririo ri ndangihota na ndekuhota kuraga institution ya gwake akionaga okay thank you na tondu hau ri information ya heano itari nginyaniru na ndaika cigana second cigana na wakiri tondu ona kiuria kiu gitire thiini wa ciuria citu tutire tuna gitima ndiuma icio agenda ya discussion no uria riu no akimenya nake wakiri kagucia ri ni arugagirira ndeto ona tondu moruga matire na bia onake ni athera ani akira kirauni kia thirikari ono atu tam thirikari ni ithwe kama bo karibu sana thirikari ni ithwe wewe ni mtu ya kuchoma Otine twajirie session. Ndio tubaitore wanyuite muthenya ore twari twaki. Twari twega. No ni rora ndare mukeri. Buno. Kiambio geithie ndagitari haha. Ndagitari uyu mwega. Ndi thayo. Ikira uni tikia. Tukire gaine. Andi atigite wikagira irauni. Kirauni igite kianyu ni kirauni kia bururi. Itauni ni coat of arm. Ni rona no njirire bururi kirauni igine kia William. Tondu gutina kindu William atarakioya. Wikirite kirauni uguo ri. Gutina kindu atara grab. Ni tugukena. Arenda ku grab ginya crown. Ndamakire muno ni ara grab ginya karura ni thia gutegera ku. I was shocked by the maraka ginya faraciara mire wa forest. Please. Next Monday nitukera producer ndagatuhe ciuria Adrian tiga kunjikia ritho ndagatuhe ciuria riu mugoko guo mu freelance nditimurano ya ciuria iria mundu anacio mutwe tondu ndirona riu tuma kwi KU riu ni twikira karura riu twikira onigo riu waratucogotha tondu ariri riu ni waratucogotha ona takegeithanitie atiriri ndangiingira kugeithania na no uma iguru reke wakiri arekia nigetha wingire riu tukuingira strictly ciuria muthikiri ndaukethie muno wi mwega uria uratuthikiriria ni wakiri uri kurarikia Ndakwira ni urato kudia kanyamu kauri gikarare ate tondu inyora reko gucia wakenete ma nojere ukenago rehera wakiri ndegwa tumai tondu riri nioneka hari araire ri ratiega na matigakorwo na kenyita kana the don na ndore mathukagia ndaigwa kamurike ndaigwa muruke no nde murutire thinjo tondu twatinda nake kuria ngataro ngai kanitha uyu mundu nauma tuma hau uyu to ni ndirakuite kanitha kana kesha ndigatwanyita kana kesha kuite na ngari yakwa na twathie kwa wa munyoro
to turacokire kuma thaa 3 cia utuku ri na niwe wa munyoro ngari akagucia ndega nuthu ndikano ngari na niwamenya wa munyoro na kagucia ni andu akaria ona muthuri uyu ndiramutigire ndamutiga ngitinia gwake muci uyu ni wa kanitha witũ nyatiga ututira mwana gutire kanyamu o mundu atindete kanitha no ni wa kanitha witũ twena hau ni njui hau ndingirega kanini kega ona ni nendaga kuina ni uri watutigire na nja muno muthenya kindu gatutige reke Dr. Adrian arĩkie atwaire akarwimbo kariku horera reke Dr. Adrian arĩkie Dr. Adrian wa kanitha witũ mena The Don na Sam Mburu na ndirerwo meka meme-inĩ rĩkia na information ĩrĩa uma nayo ya mũgenda The Don na Sam Mburu na mheshimiwa Sam Mburu yes ndamugeithia muno very good rĩu ngwaragia ũhoro wa rĩrĩ wa KU yes ndauga atĩrĩrĩ president ni aronia kwagĩrĩire yes appoint mũtongoria wa kuma kũrĩa Murang'a wĩtagwo Dr. James Kibugu Wambu Kibugu rĩu nĩwe chairman atwarithie mũtaratara yes rĩu ngano icio ingĩ ũraheo rĩ anga warutirwo rĩ position ici tũheagwo rĩ ciama ciamani rĩ ona ũkĩappointwo gazette notice rĩ yugagwo ũraserve mĩaka 3 at the pressure of his excellency to renew no professor Mwera tikuheo wahetwo ugathikiriria we ugatiga gutuhuka thibitari na gwakakire tikuheo all right ndĩreciria nĩ tũkũhinga icio ndagĩtarĩ tutingihinga tondu ati ni ndirahua uhio ne kagucia gitige kũreka arie kĩrĩkie tondu ndingĩhũgania nake aya nĩ ndĩrenda ũrĩkie nĩgetha tũgĩciũria onake nĩ mũjumbe nĩoĩ rĩrĩ wathiĩ mbunge rĩ wakiri Kagucia please reke tũrĩkie na Dr. Adrian ũhoro wa thibitarĩ ũyũ tondu ndiuma agenda-inĩ nĩ ndamwĩra Monday nĩ ngamũhingũrĩra platform ĩno o mũndũ aheane point iria angĩenda gũkorwo akĩarĩrĩria hatarĩ na ciũria kĩrĩkie wakiri koguo no part cia changes iria ciĩkagwo regular changes cia gũtigĩrĩra maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari nĩ mekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na itĩ cia thirikari it is not anybody's property na nĩkĩo ngona nginya gĩtĩ kĩrĩa ngoragwo nakĩo gĩa chairman no gĩthiĩ ũmũthĩ kũngĩtuĩka nĩkĩo he mũndũ ũngĩ ũkũheo no kweherera roho safi tondu gutiri gĩtĩ gĩkorwo gĩ kĩa mũndũ rĩu we serve at the pressure ya mũingĩ na nigetha tutungatire mũingĩ na mũndũ angĩkorwo atĩ harĩa arĩ nĩ ambĩrĩirie institution nĩ ekire wega na that contribution nĩ thiaga ĩkĩrecognize-agwo no tutikareherwo atĩ propaganda cia kwĩrwo atĩ no tũrane kũ resign ara resign last week cia kwĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ angĩenda kũriona ningĩ kĩresign akĩrĩ warĩ wa mbere kũresign it's in order agĩtũra maresign very good order no change nĩ kũhĩngisha mũthikĩrĩria wakiri Ndegwa Njirũ nĩ ndĩ nayo araresignire nĩkĩ atĩrĩrĩ nĩ gũcenjio aracenjirio araresignire nĩkĩ alright tũtire hau wakiri Kagucia Dr. wakiri Ndegwa Njirũ please geithania thank you muthikiriria ni ndu wa gututhikiria muthenya wa mundi ndoka ndi mucereva ni tondu nyuma igoti-ini mbia ciakwa na cia Kagucia no tuge kuria ciumaga ati tiumaga thiini kana itina connection na magoti maria murivaga ithuĩ tuthiaga tugetungumania na kũu tukona kĩrĩa tuona citũ itĩvana ta cia mũndũ agwĩtwo Adrian na andũ arĩa menao tarĩu Adrian matirutaga wĩra aca acio marutaga wĩra thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo e-citizen tũrĩvaga nao makĩoyaga wathi gwĩca tũkarĩva nao makoya koguo ĩkoragwo inlet na outlet na mbeca citũ itina connection na corruption whatsoever rĩo ndĩngĩgoka na kũu macinani ũnjire ngũgũrĩre gĩkombe gĩa cai njage ũmenye rĩu niĩ ndĩ kĩndũ ndũrĩ tondũ tũtiĩte ta ndagĩtarĩ ũrĩa mekĩte nĩ ndĩrona ciũria iria ciava nyingĩ mũno nĩ cia SHA na no nyende twambĩrie tabarĩra ĩno nĩgetha twambe tuge mbia cianyu kũrĩa ithĩte na cia SHA na mũthikĩrĩria tũkaga tabarĩra ĩno nĩgetha tũkũnore nĩgetha tũkũmbĩgie tũkwĩre kũrĩa marima marĩa ũngĩgwa na marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũthikathika. Very good. Karibu sana. Thank you so much. Wewe one of the panelists ukoragwo a very obedient
ona indire ni guthuka arathuka thutha uyu ni guthuka athukitwe andiga ndagitari ni guthuka athukitwe ti moru ni guthuka arathuka tondu ndi mucera na mukundu waigwa riu kwa kirinde gwajirwa kiaria ri ni ona nginjukirira nginya hari ni urarekarie no interrupt yarabatara twarwa school of etiquette. Wewe na BeLive mkishikana, form online ishakuwa, comments FB hujiandika, likes IG na subscriptions za YouTube ni kama mvua. Kwa emojis wewe ndio mkuu. Tegemeo TikTok Reels, memes na challenges ni wewe. App za kazi uko on. Wateja wakupite aje. Inbox ya WhatsApp, Gmail zote uko all red. Ni kama browse na BeLive, form yake ni live. BeLive ni form. Time ni yako kuwa online for 1 hour, 3 hours, 6 hours, bila was. Get the new BeLive and enjoy wholesome online time. Scrolling, streaming, hustling, gaming, whether on TikTok, IG, FB, Snap, and more. BeLive now. Dial *544#. Irio cia MasterChef, maguta, mutu wa ngima na wa ngano nĩ mũcamo wa mũrima. Ngima nĩ raithi gũkima, cabaci njororo na ciĩ cama, irio nacio tigatu. MasterChef nĩ itũ. Gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. MasterChef, indo njega kuma Dollar Group. Vatican Homes ni maragwitira project ya Prime muno mwena wa Naikuru kuria marakwendirie plot cia 8 acre na 1/4 acre na half an acre oginyagia acre imwe. Mugundo uyu uri Baruku, barabara nene ya Nakuru Nairobi Highway hakuhi na Kingdom City, kilomita 19 tu kuma Nakuru CBD. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa thita na ndagĩka 46 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College Training Beyond Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Thank you. Good afternoon muthikiriria witu tukwanjia mweri uguo riu nigetha tuthie na mahanjam tunorwa kiwatho moja kwa moja gureha birshiga nona nigetha tucokererie na ciuria ici cio muthi ni hiu makiria no ni rere gukwira horo wa MasterChef maguthondekagera indo cia mwanya cia gutuma urugi waku ukorwo wi wa top class. MasterChef mena all purpose flour, mutu mwega muno wa ngano wa kuruga cabaci, mandathi, mahamri, keki, cupcakes, kindu giothe kirabatara ngano. Wathie nduka-ini witikire kugura mutu wa MasterChef all purpose flour. Ningi mena MasterChef cooking oil, maguta ma kuruga maria marakuhotithia kuruta kamucamo kega muno irio-ini ciaku. Ukaingira supermarket-ini, wholesale kana nduka-ini yothe hakuhi nawe wetie product o yothe ya MasterChef. Mena indo ciembe-baine wambĩrĩrie kana wambatirie urugi waku, kana nĩ muciĩ kana nĩ mũkũwa-inĩ kana mũkawa-inĩ marauga MasterChef ratha ya wa Kenya. Ati MasterChef ni iyo ratha ya wa Kenya. Tuthiete wega tugicokererie na wakiritu Mego. Deep in your world online, umeingia WhatsApp, una scroll IG, umecheki shopping sites, una chat FB, uko Snap, una enjoy TikTok memes, umecheki breaking news, cut videos, how to videos, you've had 3 playlists, aka podcast, watched your series. Enyewe mtaka form online, sharti awe na BeLive.
BeLive ni form. Time ni yako kuwa online for 1 hour, 3 hours, 6 hours bila was. Get the new BeLive and enjoy wholesome online time. Scrolling, streaming, hustling, gaming, chatting on TikTok, IG, FB, Snap, and more. BeLive now. Dial *544#. Uguri na wendia wa migunda ni ufataraga ubashiriru munene muno niguo customer egwatire mugunda uria umwagiriire na thogora o uria umwagiriire niguo umenye njira njega cia kwigwatira mugunda. Director wa Farmhold Ventures Limited Martin Kamau ni agakorwo haha mitambo-ini keri ga tariki 2 September anyititwo geni-ini Gatonyo wa Bogwa tabarĩra-inĩ ya Arahuka. Niukagia na mweki wa kumenya mitaratara area Farmhold marumagirira gutigirira we customer ni wegwatira mugunda na njira area yagiriire. Nĩ thaa thita na ndagĩka 49 mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ni njega muno hindi rorekera toast-ini, pancake o nginyagia keki-ini irigukaga wega na ni njega muno makiria. Onja Margarine ni njega hindi ya breakfast, lunch bites ona kana riria mwina snacks ya kwirorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Kameme kayo kamoy. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega kiama Meru. Kameme. 106.7 FM. Mutabo kimenyithio ni KCB Clean Energy Financing. Go green bila stress. KCB mena mufango mareta Clean Energy Financing hari oraheo ngombo ya ukuhotithia kugia na clean energy ta biogas system, LPG, steam boilers na solar solutions. Mufango ino wakuwe kiube ona kana institutions ta mathukuru, college, thibitari na ingĩ nyingĩ. Ngombo ĩno ũraheo 100% financing na no ũrĩhe nginyagia na mĩaka 5. Aranĩria na KCB kũhetũkĩra 0711 087 000 kana 0732 187 000 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo kcbgroup.com. KCB Clean Energy Financing, empowering you to go green bila stress. Right, Master Chef maragothondekera indo cia mwanya gutuma kana gutuma urugi wa kukorwo wi top class na riu mena mutu wa ngano uretwo multi-purpose offer. Master Chef all purpose flour, mandathi, chavashi, keki, mahamri, KDF, kire giothe kirabatara mutu wa ngano ugura mutu wa Master Chef. Ningi mena Master Chef cooking oil, ma ni maguta makuruga na magakorwo magiguteithia kana magatuma irio ciaku ikorwo na kamucamo kega. Wathie duka-ini ukagura indo cia kuma kwa Master Chef, hena Master Chef all purpose flour na mena Master Chef cooking oil. Ningi ni wega gukwira ati muthenya wa Friday tugakorwo twi kundu gwitagwo Githurai 45 tukihingura duka njeru ya Dama Mobile Spares gucanjamuka na twigangare. Dama Mobile Spares marakunyita ugeni igongona-ini ria kuhingura ruhonge rwao kuria Githurai Votevae na ni mweri 5 haria riirwe hakuhi na Shell petrol station gwitagwo gwa Kamunge. Ni gucanjamuka na kwigangara koguo ni kuma thaa 4 Githurai mutigaho hita ni mwago nginya thenashara cia hwaini. Baby TT Master Gathaya Dennis Goni Wathoita, DJ Dibul na DJ Pajueri na presiding minister ni His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe kuma kuria Nyandarua County. Na kuma hau twena Aini Tasamido, twena mudogo to ithaka wa Jenny Tony Yang'wa Jasali Gathaya wa Jerry Joyce wa Mama Samirongo Aini ne tu Triza Mamake Moraya ni ukeyumeria tugakorwo twinginya mitambo-ini itu ya live on Facebook. No ega gukwira ati kuna giveaways nyingi muno na aria maumagaritie Damata Madini, Spencer Kavagarara Premium, LNT, Finsco, Petans, Cabro City na age aige. Nigukorwo gikunengera namba ya thimu ya kuria kwa Dama Mobile Spares. Na unajua hii wiki lazima tutaandika mtu ingine moja. Last week tulipata na twagithiko unige tugagicuhithio uguo kiromo uguo twibange wira. St Paul's University rucio rwega ruthondekagwo ni githomo kiega. St Paul's University turi na makiria ma miaka 120 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano. Turi na kothi cia business, journalism, IT and computer science, education na ingĩ nyingĩ kuma certificate kwabatĩra nginyagia PhD. Na rĩu nĩ tũragwĩtĩra
Kũgerera September intake tuhurire thimu kugerera 0701 079 406 kana ucere rurenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, githomo kiega, marihi mafashirire. Karibu St Paul's University. Right, thank you so much. Tuthiete wega turenda kunorwo ke watho na riu twaingera kuria ni guthie buga andu ciringi ya kwigukorwo na umithio tirenge ni riri. The Harbour Land Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 Kuria Malindi. Broti iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na iniuru kuma Malindi Airport. Mugunda uyu no kuhireirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbour Land Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake, na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120. Share wafici cia The Harbour Royal Greek Towers kana hore thimu 0707 177 177. Nĩ thaa thita na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ St Paul's University. Karibu St Paul's University, rũciũ rwega rũthondekagwo na gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na kothi makĩria ma 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Na rĩu tũrĩ na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake, tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ucere rurenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, githomo kiega, marĩhi mafashĩrĩre. Karibu St Paul's University. Right, thank you so much. Tuthiete wega nĩ ngatho, asante sana thikĩrĩria itũ. Biro mothe ni ukumereria please todo nocio no nyinge na no nginya tukicirihe what to do na kuigithia mbeca ciaku kana handu ungiaka mucii waku. Vatican Homes ni maragwitira project yao prime muno mwena wa Nakuru Baruku kuria urenderio broti kuma eka 1 nuthu eka quarter eka o nginya 8th eka. Project ino iri rugura Catholic Diocese of Nakuru, iri kilomita 19 kuma Nakuru CBD, farafaraini ya Nakuru Nairobi Highway hakuhi na Kingdom City. Guku ni kundu kwega, kwina gated community, ugitiri ni mwega, kwina thitima, farafara ni njega, kwina kanitha na kwina mai. Eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million, nuthu eka urenderio na 3.4 million, quarter eka urenderio na 1.7 million. No urehe deposit balance urekie na mieri 5. Wihike uhoro makiria hura 0707 156 na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airetu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. TIBS College, a highway to future success. Right, thank you so much. Turenda twambe kĩondo gĩkĩ na tũkwanjĩrĩria na kĩũria kĩa mbere. Government e-procurement system ati parliament bunge nĩ rahũrire rithathi treasury circular irabatara mandatory use of electronic government procedure system EGPS ĩrĩa ĩrerwo ati on ground that is contravenes the constitution. All right, ino ni government e-procurement system EGPS. Utokoria wakirikana ni muretekerania na abunge na twina umwe witu guku ugwitwo Mheshimiwa Kagucia na bunge guo iragitwikire irakirutire wira ucio na turacoka tugakiuria kana bunge irakorwo ikirorera kana ina interest ciao. Bunge ni thirikari hi marahura MPs fighting government efforts in promoting fair, transparent, competitive and cost-effective procurements o gukiteithĩrĩria thirikari kana marahura government efforts horo wa
government e-procurement system tukwaririria nawe wakiri Ndegwa Njiru. Ndegweciria parliament ni marabora kaundu gaka ka e-procurement tondu ithuĩ turenda bururi wina waraganu na bururi wina kindu gitagwa accountability. Koguo ni tukoretwo tukietha systems iria njega ingitutethereria kugitira weici uria wi thiini wa thirikari. No riu mundu nake problem iria twinayo nene muno ni ati William Ruto na thirikari yake guti project kana plan mokaga nayo iria guteithia muingi mokaga na plan ya kugeria uria mangibota kwiya muingi. Ni urarikana William Ruto akirugama akauga ati andu othe no nginya mathie thiini wa system ya e-citizen. Thutha wa programs iria cia bururi kwingiro thiini wa e-system, we have lost over 44.7 billion. Andu marakira riu maingire thiini wa kindu gitagwa SHA. Ati SHA andu marairu maingire nigetha wici ru wakoragwa ku thiini wa NHIF wambe uthire. Today ni rora the amount of money iria ciurite kana mbeca iria ciurite thiini wa program ino ya SHA. Koguo William Ruto is always a suspect. Angigeka kaundu umenyaga kaundu kau ukamba gukarora wega tondu kaundu kau ni suspect. Nyamuni ya e-citizen iraretwo nigetha itetherie thirikari kwaga kwamba kuriba bills iria already pending thiini wa andu aria maratwarite marekite biathara na thirikari ya supply of goods and services. Right. Program ino ya e-procurement ona ndiri yagerio kundu kungi. It has not even been launched out as a pilot project. Koguo turero to transit thiini wa e-procurement mutambo tutaramenya uria rutaga wira na gutina nginya legal framework kana policy framework iretetwo ni thirikari ya kuoneria mutaratara uria ukuruta wira. Number 2, e-procurement it is not in sync kana itingiranite na watho wa procurement uria itagwa Public Procurement and Disposal Act. Yes. Public Procurement and Disposal Act ni watho uria ubeanitwo ni parliament uria thirikari iriguraga indo uria iriendagia irienda kwendia indo ciayo uria iriturendaga na mwananchi wa kawaida. Parliament watho ungi ucuthirio ino e-procurement policy ino kaundu kegie uria thirikari iguspend mbia ciayo ndungika introduce na mutaratara wa circular. No nginya uka introduce na mutaratara wa amendment ya watho tondu procurement ino ni gukorwa ikibutania no boro itagwa Public Finance and Management Act. Koguo ndongiuga atiriri ni ukuthondeka circular na wiri andu othe aria matekwenda kuingira thiini wa circular ino ati maume thirikari-ini. Ithuĩ William Ruto tutikwatho na kithuri ni turegete kwatho na kithuri. Aikorwo ni kwenda introduce e-procurement na e-procurement ino William Ruto arenda managage egwake State House akaona kagucie na ikitie tenda ng'ani na ikitie tenda ng'ani na ikitie tenda akauga ni ukuneo tenda marenda kuruta wira wa physical kuruta procurement ya physical procurement bare mundu athiaga agaikia tenda yake na mukira tenda box ino ni kabinguro muthenya muna mugoka inyuothe nigetha tuone ni ayo maikitie riu tenda ici William Ruto ari ci controlaga egwake bedroom egitandani ni wari arimenyaga atiriri ng'ani ni abewe tenda ino kana ng'ani ni kubewa tenda ino. Uyu ni wici na wenji no kuri. Okay. Tukurugia ithaa tucokereria ithaa ria mwisho na nitukugeria guteng'eria nake Wangui wa Ndirangu ambe tuthomere mohoro turacokereria thutha wa mohoro ma thaa 7 twambe turugia kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora, kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka pale State House. Sasa ndio pahali ya corruption, gharama inakuwa kubwa sababu pesa imeenda, ile huduma ilikuwa inatarajiwa hamna tena. Tuna gikundi kiria giaturaga boy kamiti kiarutia wira mataheagwo mushara kutoka kukula akielekea mali anararanga akapigwa risasi hata ikatokea huku nyuma. Oma weigiririku no shaba ukireherwa ni Farmers Choice. Gavana wa Bomet kwandĩkithia ihoya igoti-inĩ rĩa kũgirĩrĩria aikio ngono
na kanjo ya magavana ĩrĩ gĩikaro-inĩ kũrũnga ciĩgiĩ ũheani wa kandarathi kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega, nĩ mohoro ma thaa 7:04 cia mĩaraho, ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Gavana wa Bomet Hilary Kipngeno Barchok nĩ ambĩkĩte ihoya igoti-inĩ rĩa Milimani akĩenda igoti rĩgirĩrĩrie itanya o rĩothe rĩa kũmũikia ngono o rĩrĩa aratanywo gwĩkinya wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũhĩtana na ngukumio na kũrũnga mĩtugo EACC. Barchok ũrĩa hamwe na andũ angĩ 8 maratanywo gwĩkinya cikaro-inĩ cia EACC gũcokia ciũria ciĩgiĩ ngukumio ya mamirioni ma mbeca ma kĩgĩna kĩa mũingĩ. Onake gavana wa tene wa Bungoma Wycliffe Wangamati no aratanywo gwĩkinya cikaro-inĩ icio arĩ hamwe na andũ matanyihĩire 10 arĩa marakuruhanio na kũnyitanĩra nake kungumia na gwĩthũnũra na kĩgĩna kĩa mũingĩ. Aya matanyĩtwo gwĩkinya mbere ya wabici ĩyo o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩra nĩ ĩhotorete kũhĩtana na ciĩko cia ngukumio. Na tũgĩtigana na icio, kanjo ya magavana kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ mũcemanio-inĩ wa kũrũnga ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria gũtabania thũgũrĩ na thirikari ũrĩa thirikari ĩrakinyĩrĩria ũrĩa hũthĩkaga kũheana kandarathi ciothe thirikari-inĩ nene o hamwe na thirikari-inĩ cia matũra. Nĩ gĩikaro gĩũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtĩtĩrithia thirikari ndĩracoka na thutha harĩ itua rĩrĩ na honge ciothe cia thirikari arĩ hamwe na mbunge, rũhonge rwa ũcirithania o hamwe na thirikari icio cia matũra iria hũthĩraga mũtambo ũcio. Dr. Ruto arauga itanya inene rĩa itua rĩrĩ nĩ kũnyihia ciĩko cia ngukumio iria ikungagio ũheani-inĩ wa kandarathi cia thirikari. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora, kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka procurement, wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani, na mbona mtu wa shilingi 2 hakupata hiyo kandarasi, mtu wa shilingi 10 alipata. That is what we want to do. Mimi najua kuna resistance, procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. We are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi nyingine. Tuko pamoja ama tuko pamoja, my friends? Na tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ aciari thukuru-inĩ wa mũthingi ũrĩa ũramatagwo nĩ kanitha wa SDA taũni-inĩ ya Naroko nĩ marĩkĩtie gũthamia ciana ciao kuma thukuru-inĩ ũcio thutha wa njũragano ĩrĩa ĩronekire thĩinĩ wa thukuru ũcio. Kũringana na John Gatua ũrĩa nĩ minista wa barabara kaunti-inĩ ya Naroko, arauga atĩ thukuru ũcio rĩu nĩ ũhingĩtwo nĩ amu ndũrĩ rungu rwa thukuru iria ciĩtĩkĩrĩtio gũkorwo irĩ cia gũkomwo, akĩũria aciari o hamwe na mũingĩ taũni-inĩ ya Naroko kwaga kũgĩa na wagagu o wothe. Mũrutwo wa grade ya 7 arakorirwo atemangĩtwo ngingo thĩinĩ wa nyũmba ya gũkomwo thĩinĩ wa thukuru ũcio na aracoka kũhurũka akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Narok Referral. Because according to what we've gathered, ni kwamba the young boy had been killed, had actually been found murdered katika kitanda. And from what we also gathered ni kwamba the incident might have happened at night, maybe towards the morning hours. And it's so unfortunate because it is such a rare incident that has never happened in this county and also in this town. As we are talking right now, the body has been taken to mortuary for the young man. And what again we found out that this school has not been registered as a boarding school. It is actually registered as a day school. So number one, that's one big mistake. We've been told all have been arrested, plus including the head teacher. And we have decided from now going forward, this school has been officially closed till further notice. Wito wangu kwa wazazi ambao wameweza kupoteza mtoto, number one, ni kuweza kuambia kwanza waweze kutulia, kwa sababu ni pigo kwa mzazi kuleta mtoto kwa shule kama hii
alafu atolewe, na si ugonjwa umemtoa hapa bali ni kuuawa. Uria wari minister wa ugitiri wa bururi Dr. Fred Matiang'i ni okirire thirikari akiuga ikoretwo igikinyaniria matua ma kuhinyiriria a Kenya. Augite atongoria thirikari-ini makoretwo magiathana na mwathanire wa kwihura githuri haria makoretwo matekurumbuia mabataro ma muingi. Matiang'i aritio ari gicigo-ini kia ubunge kia Moro kaunti-ini ya Naikuru. Tare kusumbuana sana na mambo mingi. Sisi sasa tukae chini tusuluhisha haya maneno. Na ikishindikana mkiona kazi imewalemea, wengine tuko tayari kufanya hiyo kazi. Shida yetu haibawi kabila. Ile shida tuko nayo hapa Molo, ndio shida watu wako nayo na Nyamira, ndio shida wako nayo Kirinyaga, ndio shida iko Mwea, ndio shida iko Taita Taveta, kila mahali. Kwa hivyo tukitafuta solutions, tunatafuta solutions za nchi yote. Ndio unajua kura isipotosha sijui tutafanya namna gani. Unaambia nani 62 years after independence unaongea mambo ya acha ni kanisa nisitumie majina mengine hapo tu, sababu tuko kwa kanisa. Tukae kwa amani, sisi tuweke amani na tuweke ujirani mwema na kila mtu, tushirikiane na wale tuko nao. Watu wanaiba pesa ya free education. Sasa ukija kama president na nilisikia ukisema ati unajua wewe utaangalia watu utafunga, kuna waizi ambao utafunga. Na tukihugukira riboti ingi ni ati kumana na wici wa mahiu na makiria wa ng'ombe na ndigiri na thutha ucio igathinjwo na nyama ciacio kwenderio muingi kaunti-ini ya Nyandarua, riu thirikari ni irugamitie mihang'o ya ukui wa nyama mathaa-ini ma utuku. Munini wa kamishna Nyandarua ya gatagati Michael Oroltua augite nyama icio ikoretwo igikuo na nduthi cia boda boda na kunyagio kundu na kundu. Serikali imesema kwamba kutransport nyama sasa kuanzia sasa ni saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Hii maneno ya kutransport nyama usiku na mapikipiki hapo ni sawa kabisa. Kumbe ndio wanachinja ng'ombe. Hii ng'ombe ambayo inachinjwa kumbe inasafirishwa usiku. Na wa dealers ambao wanachukua hiyo nyama tumeanza kupata intelligence hawa dealers ambao wanachukua wanaenda kupelekewa ile nyama ambayo ina mfupa. Mimi hata sipendi nyama ambayo ina mfupa. Najua nyama nikipewa kama haina mfupa mimi hata sifurahii, sioni kama nimekula nyama. Si unajua mimi ni pastoralist. Mimi napenda ile nyama iko na mfupa. Lakini hii nyama haina mfupa, inachinjwa ng'ombe, inawachwa mifupa yote, alafu inapelekwa kitu inaitwa steak. Hiyo maneno itakoma. Ningi ngucanio cia migunda no igwetetwo ta muhinga munene mwena ucio. Oroltua akiuria aria marendia kana kugura migunda metheme turiani aria mendagiria makiria ma mundu umwe mugunda umwe na magacoka gucungiriria ngucanio. Land issues tuko na hii maneno ya succession, mwache kupigana na mambo ya succession ya land. Mwache kuuza mashamba bila kufuata njia ambayo inafaa. Hii maneno ya double allocation hapo Kaimbaga, maneno ya double allocation, boundary disputes, kila siku mambo ya mpaka, boundary dispute. Hadi mtafanya hivi hadi milele, mnafanya hivi hadi Yesu arudi. Mnataka kuuana kwa sababu ya succession, kwa sababu ya disputes ya boundaries, kwa sababu ya double allocation. Lini hayo maneno itakoma lini? Hii kilio itakoma lini? Na riboti iyo ni gututirihera mohoro ma ithaa riri ria thaa 7 indi wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Nigucokereria na mohoro mangi ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice. Mũtũrĩre nĩ ũgemagĩrĩria wĩ hamwe na family yaku ũgĩkũngũĩrwo anniversary, mũkĩrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na mũgĩkenanĩra na arata wikendi na maũndũ macio mothe. Farmers Choice nĩ ĩratwarana nawe ikinya gwa ikinya, ĩkarehe mũcamo mwega, gĩkeno na gũtũcokanĩrĩria. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Kameme
Mwago wa Kameme kayo kamuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka sanchamuka kwigagara homoka otafarira ne yogere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonye wa Bugwe Men Vinashara Ginyatha Inya sanchamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba Tha Inya Ginyatha Inyanya kwigagara na gafaile Dennis na Goni wa Voita Tha Inyanya Ginyathinashara homoka na Man Simon na Kata Vinashara Ginyatha Inya Utuku Kameme kayo kamuigi Dose ya Mwago leo ni 4 times stronger. Ai goko ni gwa Kameme kayo kamuigi tugithi na mbere na gucanjamuka. Good afternoon, ndirenda kuriha biru 2-3 nigetha tukorwo tugicanjamuka wega na tuthiete wega na no wega gukwira turanorwo kiwatho wakiria itu mari guku ni undu waku tukire hau no wega gugikuheicisia mutu wa ngima wa Spencer atuenda kuhorera wega kurega kima ukoma pa ngima ni ya mutu wa Spencer uragura duka-ini yothe hakuhi nawe mutu uyu ugakorwo wina vitamins wina minerals gutigirira ati ni uragia na ugima mwega wa mwiri watu kuria gakima ka mutu wa Spencer na ningi kuria kwa Go TV marakwira fungulia value hari na show iretwo Mommy Club Nairobi na series jero iretwo kware wone uria besha family na wendo cithukagia andu hakiri ici cie thiini wa Maisha Magic Plus Go TV channel 3 na wenda kumenya maige megie Go TV horasta 423# kana utumire my Go TV app kuriha Go TV value package maudu magokaswa daktari Kameme Classifieds. We murutwo reketie KCSE na ni urarireirie guthomera urigitani. St Peter's Orthopedic Medical Institute mehaha gukinyaniria kioneki giaku. Wiyandikithie ri uthomere courses ta caregiving, certificate and diploma in orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, community health, counseling and psychology na ingĩ nyingĩ. Kwiyandikithia tuhurira thimu kugerera 0795 333 999 oregi ni 0795 333 999. Kameme Classifieds. We mwega hamaretwa makwa ni Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Ruiru Mutonya ndatuire ndirireirie kugura buroti ngaigua guoya kuhigithia ni uria hau thutha ndatete mbeca ni ndoire ikinya ngithie gwa Top Care makindariria mitaratara ya kugura mugunda ndona ni andu ehokeku ri ngigura buroti imwe nao na ndarikia kuriha buroti iyo ni maheire title deed o ta uria twarikaniire. Leu negorete buroti makiria ma 10 na Top Care na makahe title deed ciakwa ciothe. Na leo tuna magoda Juja uria turakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road 395,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tusherera Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhorere thimo 0708 000 0708 000 Top Care Lands. O muthenya wa Sunday ni tuthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihoire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu icio to irio ni njira ya mwanya ya kuonania wendo ni mucio ri urugari no tangiriganira mahinda mothe mega Farmers Choice ni koretwo ho njiarwa na njiarwa magikuihurira irio cia kwihokeka iria ithondeketwo no baciriri munene. Farmers Choice, timeless joy. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 17 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru Day Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720 160640. Deakin College Training Bio.
Right, thank you so much. Gano eno nedereda ore gano jaga all purpose flour. Shafashi madathi mahamri ma MasterChef kana mutu reto MasterChef. Oshoke oruge na tomaguta cooking oil ya MasterChef. Uragura supermarket hakuhe nawe dukaini wholesale wathi hau ugetie product ya kuma kwa MasterChef. Na maudo magakorwo me very good and surprise uko na bahati high sop properties manakurehera bahati greens ici ni brotishire bahati na ikuru na no ndagika 20 kuma na Kuru town oka wegwatere teri kodo kurakura na njira nene kodo ogia kana urime ngano kana bebe bei ni 430,000 peke yake tugakumenyithia te eno no offer ya wiki igiri tu haraka yako bahati yako Bahati Greens inakungoja kuhoro makelia tuhorere thimu eno 0758 70 70 50 kana SMS bahati kore 21404 High Sop Properties, a culture of trust. Niwiriragiria kuruta wira thini wa ruhonge rwa urigiti uka Kenya School of Medical Science and Technology main campus iria irithika Central Memorial Hospital thutha wa Huduma Center. Nituyandikithitie na Ministry of Higher Education na TVETA. Tuheanaga kothi cia perioperative theatre technologies, nutrition and dietetics, community health, orthopedics na ingĩ nyingĩ. Oho wina mweke wa kuheo scholarship ya 25%. Wiyandikithie o riu kuhitukira ksmst.co.ke. No utwaririe na thimu kana WhatsApp 0701 257 692 kana 0751 308 900. KSMST main campus tukoragwo na intake January, May na intake ya September ni irathie na mbere. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers. And then came M-Pesa, smooth payments from fans, and then the brand deals key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Platinum Credit, imwe ya microfinances iria ndene muno hari uheani wa ngobo. Riu nirakumenyithia ati mari haha niguo gukunyita guoko hindino ya back to school ona nginyagia we wina ibatari igiri ya kibesha. Platinum Credit makuheaga ngobo thini wa mathaa 24. Twina honge makiria ma 150 thini wa county ciothe bururi-ini. Kuhoya ngobo gwa Platinum Credit hihinya *619# uri o hari uri kana ucerere ruhonge rure rwi hakuhi nawe. Ningi no uhure thimu namba 0709900000 wabiririe thafari yaku ya Platinum Credit. Tunawezesha masomo, kilimo, biashara na project zako zote. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bites ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Mũikari wa Githurai 45 gatano gaka twĩna date nawe. Okoshimania na team Shanjamuka. Mwambie nimempatia wings to fry. Na team Kwegangara. Na tumesija. Emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds. Nĩ mũthenya mũnene wa kũhingũra nduka njerũ ya Dama Mobile Spares. Nĩ ũgũkonegererio rwĩmbo nĩ Sameido wa ithaka wa Jeni, Tonya, Dr. Eddie Gathenke, Sameido Gathe wa Jeri, Joyce wa Mama, Triza Mama Kemoraya wa Jasari, Lusenganga wa Jiroa Waya, PK Dibule, Dada Sarah na Kufai. Joene daetirie. Toxic love.
nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka na tũkĩgangara ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45 Railway Grounds haka Mũngereri-inĩ tũkĩhingũra nduka njerũ ya Dama Mobile Spares Githurai branch. Mwareki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ KCB Mobile Banking App. Bengi ya NCBA nĩtangathĩte kuongerereka gwa faida yayo ya mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ na gĩcunjĩ gĩa 12.6 harĩ igana. Bengi ĩno ĩrathondekire faida ya ciringi bilioni 11.1 gũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mathondekete faida ya ciringi bilioni 9.8. Utonga wa bengi ĩno naguo ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 3.8 harĩ igana kinya ciringi bilioni 663. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno John Gachora augĩte faida ĩno yumanĩte na kũgacĩrithia ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu motungata-inĩ mao hamwe na kũnyihia ngarama ya ũruti wa wĩra. Kumana na faida ĩno, bengi ĩno nĩ ĩtangathĩte maciaro ma shares nĩmo dividend ma ihinda masilingi 2 na thumuni. Kambuni ya thitima ya Kenya Power yugĩte ngarama ya data thĩinĩ wa ũhũthĩri wa mita cia kĩrĩu mĩrĩhĩre-inĩ ya thitima ĩrĩ igũrũ makĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Engineer Joseph Silor augĩte o harĩ kadi ĩrĩa mahũthagĩra na mita marĩhagĩra ciringi 100 o mweri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte marĩhi ma thitima mongerereke na ciringi 100 na ũndũ ũrĩa ningĩ ũngĩkorwo arĩ kĩhingo kũrĩ mũbango wa thirikari wa gũtambia thitima matũũra-inĩ mothe bũrũri-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Last Mile Connectivity ũrĩa ũtanyagwo gũkorwo ũrĩ wa marĩhi ma thĩ. I think I remember engaging my team last year and told them going forward, let's just get smart meters. But one of the biggest barriers is the cost of data. We pay 100 shillings per SIM card per month. So that is to say, if you really want to use it even in the last miles, where someone is consuming power worth 200 shillings in a month, and 100 shillings is going to Safaricom or Airtel or the others, then it does not make any business sense. Maunimo malikiariki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Wareherwo nĩ KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB nĩ ndũgamĩrĩre nĩ Central Bank of Kenya. Kameme kayukamwe kameme kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na rĩu no twamũkĩre wega all kalau kameme 99.9 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ KCB Clean Energy Financing. Go green bila stress. KCB mena mũbango mareta Clean Energy Financing harĩa ũraheo ngombo ya gũkũhotithia kũgĩa na clean energy ta biogas system, LPG, steam boilers na solar solutions. Mũbango ĩno waku wĩ kĩũmbe ona kana institutions ta mathukuru, college, thibitarĩ na ingĩ nyingĩ. Ngombo ĩno ũraheo 100% financing na no ũrĩhe nginyagia na mĩaka 5. Aranĩria na KCB kũhetũkĩra 0711 087 000 kana 0732 187 000 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo kcbgroup.com. KCB Clean Energy Financing, empowering you to go green bila stress. Thank you so much, Master Chef All Purpose Flour, mutu wa shafashi mandathi na mahamri na Master Chef Mena Cooking Oil, maguta mega makuruga irio wathi duka-inĩ. Etekera gukorwo ukigura mutu wa ngano wa Master Chef kana maguta ma Master Chef. Thank you so much. Ndenda gucokereria na awakiri na kemuthikĩrĩria ngamucokeria ngatho nĩ gukorwo mitambo-inĩ na agakorwo na kũmĩrĩria tondu maũndũ nĩ meri, mambo ni mawili, either nilipe bill ama niende nyumbani. Sasa ninyi mtaandika hapo niende nyumbani mujipange ama nilipe bills na tunaongea kidogo. Wakiri, yes. Kiuria gĩkĩ kĩa government program system nego kuheo horo. Yes. Ona nĩ ũraiga bill nĩ cingĩhire.
Tatari nyomororirie show yendwa muno. Muheagwo na gacoda kana mabathi. Orocio no nginya ukinye. Ni riu guthiaga uguo. Bara economy tinde akasongo tindikite nginya guku kwa kameme. Iganira ni tumae tugura bewa. Economy tinjaga iganira. Tikoyaga. Wakiri ndagitari procurement. Gethi procurement ri. Yes. Wakiri ndegwa njiruri. Ni agweta client wakwa muno gukira uria gweta client yake. Ni kwa ndale muka ukaga wa munyoro. Ndo agutinda ukiuga kasongo. Utite mugwetaga ni kumwenda. Akamugeithia. Acha ni mwendete ndona wekira kirauni giake. Wadu turaihiri muthikerio mundu wanyu ni muthi. Gikirauni ni kia kasongo. Oyo ni muthi uyu. Gikirauni ni kia kasongo giki. Oyo aroka guka. Kirauni Stacy. Oyo turamutarira matha. Tarorera mutarira. Tareka muthikiriria erorere kirauni giki anjire kirauni giki. Wone kirauni kiu ni kia kasongo. Ni gia thirikari. Gia thirikari. Sawa. No thirikari wataciarĩtwo kĩarĩ ũguo na ndanjĩtie kwendia ngũkũ kĩarĩ ũguo. Thirikari ĩtuĩka nĩ itũ. Wakiritika kurehe riu maundu macio tondu riu twanjie hau thirikari ikire yao na nio maramirumia. Can you see the contradiction? No thirikari nĩ itũ ithuothe. Ni ndire thini wa thirikari yo ni. No tiĩrĩa. Who's the government? We are all the government. We should be government, but the way we are being treated by this man, he has completely kept us out of government. Auga in short atiriri marenda kuingira thirikari. Hivyo tutirenda kuingira thirikari. Eventually we kwamberia gwekera irauni ici ri. Ane aitu. This is a coat of arms ya Republic ya Kenya. Thirikari nĩ itũ ithuothe. Uyu nĩ witũ matunahia na kĩo rĩ ungi muheshimiwa kagucia nĩ wa UDA. Yes. Nĩ auga DCP umuthi woneka nĩ ekurara. DCP. Hakuna. DCP tosha. One time. No twende murete by elections kuu gwake tuone. And by the way kagucia mere atiriri, if there are many enough. Ukerisaini. Watereza toge na ABC re. Nĩ ukorisaini. Wewe nĩ uikaraga kamĩtĩ ya UDA. Okorwo nĩ uri urumeri. Urisaini. Acha wewe nĩ urutaga andũ thĩinĩ wa UDA. Garacenjia mbere mũno. Wauga njuge DCP. DCP. DCP wehingĩire nyũmba. Mheshimiwa. Thiĩ ũingĩre. Wewe mheshimiwa live on this popular radio show. DCP. Mheshimiwa ndagĩka ĩmwe. Mheshimiwa ndagĩka ĩmwe. Ũyũ nĩ warutaga andũ arĩa maumĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa kĩama. Thiĩ ũmũrute ũmũthĩ tuone. Atakiumĩte wajira yuge ta chairman wa akĩria ndamwĩra ingeuga akĩmuruta augĩte ũrĩa ndamwĩra akĩria one time auga ũguo with my permission. Tũthiĩ kwa procurement. We mũrute okorwo no urutaga andũ tuone. Tareke nyambe ndĩmũrie nĩ mũkwenda tũcokie ciũria icio kana rĩu mwambe ndĩmũhe ndagĩka ithatũ. Aca nĩ tũgũcokia ciũria. Gacokia ciũria. Reke tũrore mũthikĩrĩria no mwĩra ndagatuĩke ciarama niũrũ. Tũrore mũthikĩrĩria. Haya na please mũndũ agĩcokia ciũria ndagĩka nini tondu riu ndiũĩ ũmũthĩ nĩ ngũinũka ngome tene mũno. Ona kaba mũrima fest. Ona kaba mũrima fest. Ndagatuĩke ciĩro metho. Reke mũndũ. Haya government procurement. E-theft. E-theft. Government e-theft. Twire. Na tũtirĩ tũraingĩra Rogo Hospitals. Insha rip-off. Ona no tũkombaini ciũria icio cierĩ. Haya nĩ tũgĩkombaini actually. Wakiri Dr. Idren nyitithanie e-citizen na Rogo Hospitals insha rip-off. Ni ona ndona wandĩkĩte rip-off ndecirwo auga rest in peace. Sha rest in peace. Ndecirwo auga rest in peace. Sha RIP. Wakiri ndagĩtarĩ. Ndĩrona tareka ka point ũraruta. Ndĩrenda gũthoma katiba. Nĩ rarĩrĩ. Nginya akĩrore ndũ utiria agĩikĩrio kũrĩa ya Don. Nĩgetha mũthikĩrĩria rĩ. Mũthikĩrĩria nĩ aheagwo ng'ano cia. Nĩ tĩkire time mũno kũruta nũti. Nĩ data. Hingũre. Haya, okay, hingũra. Gũthomera rĩrĩ. Gũthomera mũthikĩrĩria specifically. Okay, hingũra. Nĩ hingũku. Okay. Article. All right. Article 227. He, kababidu ciakwa rĩ nyingĩ. Nĩ wega mũthikĩrĩria akagĩaga na rĩrĩ. Tondũ ndĩrona haha nĩ arahũgũio mũno andũ arĩa meho makamũima ndeto cia ma makamũhe ndeto cia mũhohotiko. Article 227. Yes. 227(1) yugaga when a state organ or any other public entity contracts for goods or services it shall do so in accordance with a system that is fair, equitable, transparent, competitive and cost effective.
no igua yes haria ndenda muthikiriria nyite ni atiriri it shall do so in accordance with a system yes no igua ti oguo kienyeji with a system right na system hiyo korwo fair yes equitable transparent competitive na cost effective yes ikorwo transparent no guo niguo president akauga arauga atiriri yes system iria tukoretwo twina cio cia procurement ri tutingihota kumenya no uheagwo tende iriku yes aheagwo na mbeca cigana procedure iria huthagirwo ni iriku yes no riu wega wa technology ireha kindu twitaga riri yes transparency ikarehe trail yes na keep you are able to track the record riria thirikari ya Mugathe Ruto yaingagira 2022 e-citizen yonganagia ciringi 60 million yes per day 60 million muthenya riu thutha wa kuthondeka system na gutigirira maundu ni marekuria kwagireire today yes e-citizen irongania 1 billion per day ndui andu no mamenyerire guti undu korwo wi muhuthu kuga ta andu guka makauga Ruto ni araia Ruto ni areka but systems na records speak for themselves angikorwo ciakire 60 million iri tukiingira ri na riu cia 1 billion iri digitized services cia less than 200 riu twina more than 22,000 digital services birth certificate yo muthu ngienda death certificate passport kindu giothe ndurabatara kuma hari ori na maundu macio mothe ni urahota gwika within a 24 hour interval no ihorie nyamu icio cia ciothe muthenya kana utuku maundu ma licenses anything ungienda over 22,000 services cie online na icio ciothe ciarihwo ri mbeca ithiaga central bank ithiaga central bank mbeca ciathie central bank ri riu maundu mari uraigua gukirwo ati he mbeca ciurite ri is neither here nor there to mbeca cicoka igekwo reconciliation every ministry department and agency ni kuhota gutrack ati ithuĩ tunganitie mbeca cigana ona tunganitie ciringi milioni 200 eno ĩngĩ ĩkauga tunganitie ciringi milioni 100 so mbeca icio ciothe ni kuhota gutrackwo through an audit system koguo hatiri kindu ona kimwe kiurite but today it becomes very easy people to throw figures around no in reality mutaratara uyu wa e-procurement digitization niwe guteithia bururi uyu nigetha okorwo ni tenda yaheanwo ri tukamenyeheirwo na ti undu mugani tondu there are some institutions already ikoretwo ikihuthira mitaratara digital tariu okorwo ni ta kuria kundu ta Ketraco kundu ta different organizations mahuthagira that digitized procurement approach nigetha riu nditukuhota kumenya atiriri angone ndaikia bid yakwa ri okorwo ni wira tugwethaga na wakiri ndegwa ri ndaikia bid yakwa ya ciringi 2,000 ri na kendegwa njiro aikia bid yake ya ciringi 5,000 ri tumenye atiriri finally decision ni mekirwo atia gutkinyiria atia ndatuika ni ndahota kana uri ungi ni ahota na uri uma na highest bid dana korwa consider so it opens up everything maundu maya mothe makorwo me possible kuona na niguo rona nginya nyamu ino ya chief yokire ni undu wa fraud ire yakoretwo na NHIF tondu NHIF ni ahotithagia thibitari ihingurwo anywhere na claim anywhere government could let na rogo hospitals na should the directors or owners of these hospitals be prosecuted and forced to return the money turashoka turukoria thibitari ira facilitate health care and medical insurance fraud niki cartels ira fight SHA back na igakorwo ige support ne thirikani kana what's going on with SHA exactly uguo niguo koretwo gugithie tondu by the time SHA yoka kuhingwo ri in a span of less than a year kwale na claims outright false claims cia close to 2 billion andu uguo magathie maga claim mbeca ukaigwa mundu ni athie thibitari ni atuika ni akitwo operations 30 within a span of 3 months undu utangihoteka riu andu aria ma benefitaga na system iyo ya NHIF na ni waingi ni ronie thibitari ngiri imwe iradigazĩtirwo ni undu wokora riu andu aria othe makoretwo make benefit nikio raigwa inegana ni ringi tondu na andu aria mara benefitaga na NHIF
gucaiboni mbeca ciarutwo nĩ andũ a Kenya cimateithie thĩinĩ wa medical magakua mbeca icio magathiĩ gũciria igathiĩ kũhũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire rĩu mũtambo ũyũ rĩ ndũrakenia andũ aingĩ acio rĩu nĩkĩo ũrona nĩ marasponsor smear campaign initially mambire makiuga SHA ndĩraruta wathiathia makona SHA nĩ ĩraruta rĩu rĩ mona nĩ yagerire mũno rĩ makarehe rũgano rũngĩ makauga ĩna fraud no rĩu fraud rĩ in hospital ĩra engage in fraud nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno it's possible to do even digital forensics nĩ ũkũhota kũmenya uthiete no unanona thibitarĩ ĩno ĩthondekete andũ maigana ona na information hiyo igatuĩka publicly available website-inĩ ya SHA such that yokohe na thibitarĩ mũndũ arashuku nĩ rarĩho mbeca itagĩrĩire rĩ you just go to the website ukarora ukaris it is becoming so transparent ati ũici ũrarĩ kuwa mbere wa mbeca cia medical nĩ ũrathiĩ ũnyihĩte na rĩu inegene rĩ rĩ andũ arĩa marakĩrĩaga kũu rĩ karĩngĩ kĩnyihanyiha rĩkambatĩra. Very good. Wakiri Kagushia ohutie procurement system Rogue Hospital na tutire na time nigetha tutengere tucoke tuhutie kiuria kingi kimwe please. Juge parliament ndiregete kuhitukia watho wa procurement tondu gutire watho rehetwo thiini wa bunge nigetha watho hitukio thiini wa bunge no nginya urehe amendment bill kana bill nyene nigetha hitukio kira kingi thirikari irehaga thiini wa bunge nigetha hitukirio ni kindu gitagwo regulations rita rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thirikari ĩrehete thirikari ndĩrehete regulations na ndĩrehete bill thirikari ĩrarehire circular circular nĩ ĩrarehire thĩinĩ wa bunge na circular nĩ wa bunge marerire thirikari ũũ nĩ ũkora tondũ eko kũrĩ ũndũ mũrenda gwĩka wĩna umithio rĩ kaĩ mũtangĩrehe mawatho ũrĩa magĩrĩire no ndĩrora atũmakirie nĩ atĩ ona thutha wa bunge kuga ndĩngĩhĩtũkia circular kũrehwo watho proper wa kwamed watho ũrĩa ũrĩ kuo president aranĩrĩria arauga mwende kana mutiende ona akorwo bunge nĩ yauga ndĩkũhĩtũkia circular ĩyo no nginyanagia to implement nyamũ ĩno akorwo nyamũ ĩno ĩrenda kũ-implement ya e-procurement nĩ yakia biũ na ĩna umithio kũrĩ Kenya rĩ ararega kũrehe watho proper nĩ thĩinĩ wa bunge ũdibatwo na ũkorwo wĩna disclosures ciothe iria ciagĩrĩire tera mũndũ taranyita circular nĩ kuga teta cũcũ itũ nĩ kuga marũa notithi ararehe notithi kuria bunge ya kuga nĩ ngambĩrĩria kũhũthĩra system njerũ ya ũgũri na wendia thĩinĩ wa thirikari kuma mũthenya mũna hatarĩ na participation hatarĩ na public participation na hatarĩ na watho ũrĩa wagĩrĩire wa kũ-govern ũhoro ũcio na tondũ hihi bunge nĩ gĩtwarĩtwo through round nyingĩ cia system nyingĩ ĩkoretwo ĩkĩrehwo kũrĩa rĩ ĩkambĩrĩria rĩu gũkorwo ĩkĩgĩa na doubt thĩinĩ wa maũndũ maya rĩu na kwarorwo wega bunge yatuĩria committee ĩrĩa concerned yatuĩria rĩ nĩ ironire system ĩno ĩratuĩka ya procurement ĩrarehwo rĩ ya ũgũri na wendia rĩ connectĩtwo na IFMIS ndĩrĩ na synchronization na IFMIS nĩ standalone yet thĩinĩ wa wĩra wayo rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ input ya IFMIS ĩkanyitana na IFMIS ĩcoke ĩnyitane na budget ĩcoke ĩnyitane nginyagia na maũndũ megiĩ payrolls ĩnyitane na maũndũ ma system iria ingĩ cia gĩthirikari nĩgetha ĩsynchronizwo koguo thaa ici ũguo rĩ system ĩno ĩragĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo kĩndũ gĩtagwo piloting no handũ ha gwĩka piloting rĩ ĩrathiĩ ĩrarorwo out thĩinĩ wa bũrũri wothe rĩu rĩ ndĩngĩhũthĩka tondũ ona ũguo nginyagia vote ici ira-uploadwo thĩinĩ wa system rĩ vote rĩu ĩrĩa ya-uploadwo rĩ ndĩranyitana na system ĩno ya thirikari ya ũgũri na wendia koguo andũ mareyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma bwana Ruto ahanyũkie maũndũ maya na njĩra hana ũguo na clearly answer nĩ ĩmwe ararehe gĩthigithanio na confusion na kwetha mbia cia campaign mischief ĩrĩa hani atĩrĩrĩ thirikari nĩ eheretie mbeca thĩinĩ wa budget na koguo ndĩrenda kwamba kũrĩha kĩndũ oro gĩothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya the pending bills the pending bills rĩu na koguo thirikari ĩkona ũndũ ũrĩa mwega wa gwĩka thaa ici rĩ reke tũrehe gĩthigithanio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũmũthĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa county government ciothe ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mawabici mothe ma thirikari gũtirĩ mũndũ ũragũra kana akendia na rĩu ngwenda kuga ũũ ambunge
tio maguraga na makendia thiini wa thirikari ona tio beneficiaries thiini wa thirikari ministries nicio irutaga wira uyu o ruto we mwene ni ukoragwo horo-ini wa thoguri ya thirikari na kwendia na kugura koguo ri arenda kurehe confusion nigetha gukorwo gutari na uguri urathi na mbere thiini wa thirikari na marihi no ngirora no wone pending bills ni irabatirira thiini wa mweri ucio peke yake na 104 billion pending bill kwabatira na 104 billion ni kuga andu aitu aria maheaga thirikari indo thiini wa Kenya na umenya ni andu aitu makiria gukobithia thirikari matirihetwo na nikio economy ya Kenya urona itari na mbeca uregwa no theno kurira mararira riu ri mundu gwitwo kamuthenya ugati uhoro wa PFM Act irario uhoro wa system fair equitable competitive maundu macio mothe no dirario uhoro wa software tondu ino turario uhoro wa system ino ni software otherwise kile gikoretwo gikihuthika na thaa ici ikoretwo system ikoretwo iri okuo system ikoretwo iri okuo na tutiri na thina system njegengirehwo no ni rehwo na mutaratara na mubango uria wagirire bunge muvotaga na electronic voting nyonia i mutaratara-ini uriku riu ri bunge kana uhoro wigi system na maundu macio ri yothe system ire kuria bunge yarehirwo na mutaratara fulani tiga guka gutuigirira kiundu no gacoka kauga kondu kuhuthira software no turamurehera ri ni ukuinuka njugi atiriri Bebeti urikanage ni kwari na new funding model system yarehirwo na ni urona haria tukinyitie thaa ici na yarehirwo na kichwa na kirehwo na githuri ni kuri na system ingira cenjirio system ile Uhuru arehire yetagwo NEMIS ya macukuru-ini ni maramicenjirie maragure ngi mabilioni ma mbeca marameta KEMIS neno KEMIS iragurirwo no getha thirikari ihuthere mbeca hari nengi iretwo SHA SHA makirega ku improve NHIF ile ari ku marekira 104 billion mararehe SHA ina 104 billion ina 104 billion ni hohoro ri niko igwa system ici irendwo muno kila siku na expansion ya e-citizen ya kila siku thirikari no yaruto ni renda system njeru muno na maundu mothe maroka ni tondu wa kuria mbeca governor wa Nyeri araugire thibitari cia Nyeri cia county itirihetwo nuthu bilioni milioni 500 ndi hari share itirihetwo nuthu billion ha 500 million 500 million shillings 500 million shillings itirihetwo mathibitari ma Nyeri mothe marifaro no thibitari cirari turario guo ri hari na thibitari ya mundu ukuratuika ni CEO kana ni chairman wa SHA arihetwo 66 million na ni thibitari kanini na gatire nginyagia na itanda cia gukomwo no ni karihetwo 66 million na andu manegena ri mauga ni kuri na kwenderera ni kurarihwo thibitari itari hori ndwari akauga SHA hatire na conflict of interest tondu mundu uyu ni aumite kana ni yeheretie gukorwo ari mwene thibitari rari yake ndararega no riria aracagurirwo guthia hoguo gutuika chairman wa SHA ri aratuika ati ni yeheria ta director areheririe director ule ciana urokire ni kwendia rendirie thibitari kana ni mundu wake proxy ararehire hau ni proxy ararehire hau no hindi o thibitari ya cia Nyeri itarihetwo mbeca iria mathondekete arwaru ri thibitari no ya mundu uyu chairman wa CEO chairman wa SHA ri araheo 66 million mbeca icio ahetwo 66 million ni nyingi gukira mbeca iria iraheirwo mathibitari mothe Bungoma na Kakamega iri combined ni mbeca nyingi gukira iria iratumirwo thiini wa mathibitari mothe ma Nyeri thiini wa ihinda riu rirariho koguo kira turenda kuga atiriri ukorori uri kuo guku ni ukora munene makiria na ni uraiguira makiuga ati ni mekuhinga thibitari icio iraheagwo mbeca cia buri kana mbeca cia SHA itariho ukoria marahinga thibitari atia itarariho thibitari itariho irahingwo atia na kiria turoria ni matwirora mekurikava mbeca iria iri thiini wa mathibitari maya na andu no maratuthikiriria tondu na Richard Gacoya wa Tambaya ni aratuthikiriria Evanders Irongo wa Njithi Gicuki Gatura we murutu ureketie KCSE na ni uraririria guthomera urigitani St Peter's Orthopedic Medical Institute mehaha gukinyaniria kioneki giaku wiyandikithie ri uthomere courses ta caregiving, certificate and diploma in orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, community health, counseling and psychology na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tuhũrĩra thimũ kugerera 0795-333-999 kana ũtũcerere kũrĩa Mũthĩga Waiyakiwe thutha wa Tulia Gardens. Kameme Classified.
we mwega ha maretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Ruiru Mutonya ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti ngaigua guoya kũhigithia nĩ ũrĩa hau thutha ndatete mbeca nĩ ndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda ndona nĩ andũ ehokeku rĩ ngĩgũra buroti ĩmwe nao na ndarĩkia kũrĩha buroti ĩyo nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire Rĩu nĩngũrĩte buroti makĩria ma 10 na Top Care na makahe title deed ciakwa ciothe. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road 395,000 na Kuoma 2 tũrakwenderia 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 0708 000. Top Care Lands. Wĩkĩte shopping yaku ũmũthĩ ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o rĩu wĩke shopping ũcoke ũscan code ĩrĩa ĩrĩ rĩthiti-inĩ ya ETR ũredeem cashback coupons na o hau mbeca cingĩre M-Pesa-inĩ yaku. Zawadika pap na Stahili. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 48 mathaa ũkĩmenyithio nĩ St Paul's University. Karibu St Paul's University, rũciũ rwega rũthondekagwo na gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na kothi makĩria ma 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Na rĩu tũrĩ na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. All right. Thank you so much. No tũkũng'eng'ana na ndĩrenda ndagĩka ici itigarĩte tũhũre gĩkĩũria gitũ kĩa mũico. Howe no twagĩtindĩka tũgĩtukanagia na hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoigwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Clean energy means lower electricity bills and more money for books. Clean energy means we get hot showers even on cold mornings. Clean energy inamaanisha tunaweza pika bila kukohoa. Clean energy means our students can study even during a blackout. Your partner kwa ground believes clean energy isn't a luxury. Get 100% financing for solar, LPG, biogas, or steam energy with zero collateral at 9.75% interest. Visit your nearest KCB branch. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru, Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya 1/8 ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrehe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707 156 813. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua Fanta, Coke, Cresta au Sprite, na Novida au Stony Carbolite. Funua flavor ukiflow na utamu, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradat, sabano za kuja milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Nĩ thaa mũgwanja
na ndagĩka 52. mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena hostel cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. TIBS College, a highway to future success. Right, wakiri ni mwana waku. Ngwendaga kuga ati ogu ngwambite koria ngauga ati William Ruto guti project okaga nayo atena mubango wa kuya Kenyans. Urenda kuhutia hasha. Ndienda kuga sha. Unyitithanie na katiba de na devolution devolved governments. Twerirwa ati NHIF ya Ruto tondu ni akoragwa na wici no kuri na kwina andu mendaga gutunya thirikari. Yes. Ngakienda kuria atiriri tondu andu makioya ici muno ni magiukire ari makoragwa na namba cia ici na namba plate cia ici ni mokire baregete kumanyita niki ari maiyaga NHIF. Where have they not arrested them? Ngenda kuga atiriri Kenyans no nginya tukorwo tu a bit serious na maundu maria tureka. Andu aria turathura no kenda tukorwo tumamenyete muno tondu jigo makiuga an apple does not fall away from the tree. Yes. Uikona mundu atukite ni acukitwe na wici ucoke muvira wa thirikari ona kuwa thino ya kuthikuia. So Kenyans on your own. Yes. Andu mamonyere mekuibanga komishini yao riu maharambi ni macokete. Oh my. Witu miciini aikoro nduretwo harambi gutwara mwana thukuru uretwo harambi ya murimu maundu mathirite NHIF ona gituika ni ari njuru yo ari njuru gututietagwo harambi cia mirimu muno muno turetwo thaa ici ni icokete icokete ni undu system ire ithini wa thirikari iretetwo ni thirikari ino itireromboia maundu megie mwana inchi wa kawaida. Thukuru tutiretagwo harambi cia thukuru ni ciathirite cianinitwo no kibaki 20 years ago. Umuthi ciana ire turatwara thukuru muthenya umuthi no nginya cikirwo harambi. Katiba day nindoririe ngioria atiriri William Ruto we mwene ore wabingire katiba anjuka go celebrate kaundu abingite atia. How can he associate himself with the successes accruing kana ire mwathini wa katiba? Aikoro ni endete katiba gaka muno aranyita ciana citu migwate niki na katiba kaugite atiriri wanyita mundu mutwara igoti within 24 hours no thi atwara igoti ni getha thia akathitangwo. Aikoro ni endete katiba ogu muno uranyita andu migwate niki na katiba nika outrowete uboro wigi nika giretie uboro wigi detention without trial. Aikoro ni endete katiba ogu uregete kunyita andu are mayete na are maraya kindu gitagwa mbeca cia thirikari niki we William Ruto aikoro katiba gaka ni ugatite muno na ni ukendete muno wa igotiri augire andu itu matigatware kundu gitagwa Haiti. Umuthi turario thigari citu ni no kuragwa iroragwa ndaigo ndona takwa kwa thigari igiri kundu gitagwa Haiti as we speak. Katiba ni ka igoti ndi augite ndugatware ciana citu Haiti. Aikoro ni utete katiba warigire gutia watho wa thirikari wa igoti niki. Ngenda kuga atiriri maundu maria ndaigire makiario thiini wa katiba day ni makumakania ati mundu egwitwa Raila Odinga araiga Kenya is too tiny for 47 devolved units for 47 sorry units. Ngenda kumwira na kauga atiru ni undu wa maundu cini tugana twamedi katiba ndende kumwira katiba gaka tutiko amed tondu kindu kire kina thina it's not the number of the counties ni wici ure wi thiini wa counties ici kogo tugibota ku deal na maundu maria ma wici me thiini wa counties na tubota ku make sure ni twa enhance good governance ru no tunyihie counties thiini wa counties tutikwenda kunyibia tondu counties no ire cia districts ira district ira cia tene. So if the district were working then why are the counties not working? Ndoi arakiuga angikorwo US na ikiri nene muno makeria is a continent. Na seneta igana governor igana we are too tiny. Kana mbeca ici cia nyihio igothi mihuko ya Raila Odinga ndarario guno urendete bururi arario gutono ni arenda go precipitate kana go create ground ya referendum. Okay. Iria makaraidi nayo mena mundu uyu wake witagwa William Ruto arenda go create a constitutional movement which does not exist. Okay. Finally ngenda kwali mundu mai magatiba njugi atiriri please
mundu agwitwo Raila Odinga endaga baria ekwamendi gatiba kana kuria gukugea na referendum koguo ti kwendete bururi uyu arenda ndu maundu ma William Ruto murata wake ni mathukite muno marenda gukiriate ki urugari kiria gigutuma maundu andu marigoro ni maundu maria marekwa mariganirwo ni SHA mariganirwo ni eCitizen ati maherie mo Kiambu Mount Kenya kayario Mount na ndironete mabenete mutaratara makauga ati Kiambu yebere ati tukarirerie maundu kirinyaga na Embu cinyitanithwe ndegwanjiru ndukaingire mutego wa kwaririria maundu matena kuria mari Kiambu kweheria na kimatiraguna mundu ni mathimambe meberie Siaya kana mathimambe meberie Uasin Gishu osoka magioka kwaberia Kiambu. Awesome, thank you. Devolution devolved governments, we wakiri ni uretikirania na uhoro wa the 47 devolved units ati Kenya is too tiny cinyihio anduri muthungu gaga you cut your suit according to your cloth. Yes. Mundu akaga na mitiria nayo ungikinya handu one mitiria winayo ndengeiga gwaka na kugitari no ginya wicirie keri nyambe njeri uhoro wa katiba. Yes. Tondu for the first time ni turonire mundu ura recognize umuhimu wa katiba kuma riria twagina katiba karia twina ko 2010. Yes. Gutire president uri wona bata wa gukorwo twina muthenya wa co-instill a sense of purpose. Muthenya ure munene ni uriku ni wa go celebrate kana muthenya ro twakabitukagia which is the most important day kubitukia katiba kana gwekira siasa kabituka kana ni muthenya wa go celebrate leo githikiriria which is the biggest day githikiriria to katiba ri ni ithuĩ tweheire na riria watho wahituka kana katiba kahituka gatiga gutuga ka mundu. Yes. Taru riria ajumbe mathie bunge mahitukia watho wa penal code oko nita muheshimiwa kagucia ni watho witu ithuothe na watho ucio no ucoke umuhe no gwa cokaga oka gathitangwo naguo. Yes. Koguo the minute watho wahituka it becomes public property. Right. Ndukoro we watho nginya wa move on a bill ya ungitwara bill parliament ituike an act riu ni atia gutuika watho waku ituika an act of parliament riu na constitution ri ituika a constitution of Kenya na riu tugithondeka constitution ri he maundu raigwa wakirinde gwa kiaria ati kuri andu mabingaga everybody was opposing a particular clause. It was a negotiated document. Na uria president Ruto ugaga ni augaga atiriri there are some other provisions tugenda ciagagire. He was not opposing the constitution. He was recommending better provisions of the constitution. Watho wahitukari watho wa katiba ria yahitukire ri it doesn't matter ona we ndiuka waikirie yes kana no. Iyo ni othe iria nene muno ya katiba twina thiini wa bururi wa Kenya. He's the biggest enemy ya katiba twina. Getie go shout riria katiba yahitukire ri it binds all of us. Yes. Na nikiorona nowe president uri wauga tukorwo twina muthenya wa ku recognize importance ya katiba to katiba eno ri it is one of the transformative constitutions. Yes. Thiini wa thi ngima ni undu wa especially the Bill of Rights iria iheaga a Kenya ati no hote gukinyira ihoto ciaku to the biggest possible extent. Na maundu macio nimo maigite bururi uyu ugakorwo wi bururi wina mwathanire mwega wina mwathanire wa rule of law. Yes. Na maundu macio rero ati andu haiti ati kwa na kutondari mwathanire wa rule of law atia na Ruto ni aretikirie Jubaland ingire thiini wa bururi wa Kenya territorial integrity na gatiba kaugite atiri sarcastic sana ndu mararia gatiba kaugite atiriri the territory of Kenya is defined under article 4. If he respects the constitution of Kenya etikiritie mikora ingire thiini wa bururi wa Kenya atia riu ri nikio onaga wakirinde gwa Njirũ ri athia he sarcastic ni agikungwira katiba ati ni kunyururia ni kunyururia ni baurito twanyitanira ni kunyururia wakirinde gwa Njirũ nikio onaga athia igoti akanirira tukacoka tukamuhota ndahotaga cira tondu ri argument cia kingi muno weka mutho na ndirenda kwaria murake interfere koguo ri gutire ndu uratwira reke next time point ration ithire tondu mothe ni ngwendaga wakiria rikie refresher na ni ngwendaga twari uhoro wa mbeca iria turonire ikiheano kuria State House county igiri ni ithiete kuu no riu mathaa ni mathire no turekire Adrian arikie tuhinge reke njuge kaundu Raila kwi handu arahenanirie Raila araugire atiri
atiriri ati counties cia Kenya na cia US ni ciganaine ngwendaga kwira muthikiriria atiriri counties iria cia US ni 3007 kiria gikuhaniririe na counties ya Kenya ni states ya America ni 50 no counties iria thiini wa America ni 3007 okay koguo mundu gwitwo Raila ndagatuhingice no njuge hypocrisy ni uhinga Ruto kuga ati ni athondeka muthenya wa celebrate gatiba no we mwene dara exercise maundu maria mari thiini wa gatiba ni haria tugaga ati kuhunjia mai no we uranywa njohi koguo mundu gwitwo William Ruto kiria kubatara gwika ni ku practice na kurora gatiba itu ya Kenya no ti gutuhe muthenya Ruto we wa munyoro into muthenya wa kurora gatiba utuhe maundu maria thiini wa gatiba undu wa mbere wambe uingate andu aria mokete ku invade bururi witu kuria Mandera makarehe militia kuria Mandera wa keri mucoke mutige kuhuthira itu ati ni propaganda marahenania bururi uyu governor thirikari ni yo kainde na kuhenania no ru facts thirikari wagacagwaria maugire ni propaganda governor wa Mandera ni araririe not in Kenya government ya Mandera ire thiini wa Al-Shabaab no opposition ni tata mwere we na mundu waku mumenye all right one time bebeti kwenda kugatiriri reka toinoke one minute nikwenderia bururi nikwenderia bururi kuria Mandera makanegera Al-Shabaab hoja kwenda kugatiriri korwa thikiriria ngwire reke turikie wega reke tuhinge ona hatire ndagika cia kuhinga tuna ndagika nigetha wakirinda gwa njiru riria uraria ri maundu maria uraiga ma oko ni constitution ri ma kutonda ri gutiri kutonda ona imwe President William Ruto aria fringe ni kurudi ni cioroga cia Haiti ciro cio no wathire igoti no kirithio na ni wega mukarumagirira macira mauga high court mathi appeal decision ya set wa side ni bunge no implement nyamo ya procurement we nduthiaga bunge wira bunge gutirari na bunge na my friend ya report ya maundu maria marathie na mbere bunge gutirari na bunge kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora kitu ya shilingi